Alona nä keniri. Ana munene kari tasiri ko kure hata bere. Kaka. Alafu the color the silver too. Kina kaudi. Very nice. Jako ile hadi ya reni. Na vile vile ndio kwa kazi. Dukai kungu. Very nice. Na ni iraiga moto. Wala ile kile na bei. Sisi na wakati. Hiyo kwa price kwa. Kaigura Kuna na bagi ya movie demo ni. Kwa akil. Hata ni inywe mwetetwo matu-inĩ. No. Kaigura hau. Koka mai. Nada takwai. Sasa tupiga kwa tele kidogo. Ikiwa hivyo tondu. Ndio pata hiyo kwa hiyo ka. Hi, mwirori wa Baruthi wa Thayũ TV. Karibu sana harĩa hothe ũratwamũkĩra wĩ thĩinĩ wa thĩ. Thĩ ĩno yothe arĩa marĩ kũrĩa Australia, arĩa marĩ kũrĩa America, arĩa marĩ kũrĩa Europe, arĩa marĩ kũrĩa Asia, arĩa twĩ Africa, gũkũ kũngĩ South America, gũkũ kũngĩ West of Limpopo, koguo South of Sahara, Australia, Middle East. Good. Tuoka tugire na tuoka nigetha twaranĩrie tũtingĩaga maũndũ merĩ tũngĩcira mwaka ũyũ tũtanarĩkĩrĩria. Ũndũ ũmwe matoĩ nĩ atĩ ĩno nĩyo wiki ya mũico gũcemania nawe mwaka ũyũ. Aya. Wiki ya mũico, koguo twĩ nawe rũciũ nigetha we call it, is it calling off? Calling it a nia. Nigetha tũcemanie next year. Ndeto nĩ njega gũtiri ha. Yes. Na koguo nĩ harĩ hinya twĩnaguo wa kwĩrĩgĩrĩria. Kohere thũigire irĩkĩrĩro rĩa ndeto nĩrĩega mũno gũkĩra kĩambĩrĩria. Mũthingi wa ũndũ mwega ũrĩ hinya makĩria, no marigĩrĩrio nĩ gĩkeno kĩingĩ. Arĩa marahanda na maithori maingĩ nĩ makagethaga magĩkũngũyagia. Nĩ wothe wa kũhanda na kũ-invest no kwehererio kiuga kĩrĩkĩro kĩa ndeto gĩ bata kũrĩ kĩambĩrĩria. Gũciarwo kwa Jesũ gũtirĩ impact. Gũtirĩ impact. No gũkua no ũhonokero ũrĩa wonekanire. Korwo ndakuire nĩ aciarirwo is useless. In fact ko ningĩ nĩ akuire agekũriũka. No thĩna ũngĩ. Koguo rĩ ona tondũ tũgĩtihara ũhoro wa Mwathani tũragĩra. Marigĩrĩrio mena cama. Aciarwo rĩ kwarĩ good. Oragwo rĩ gwĩtuĩka better. Ariũka rĩ gwĩtuĩka best. Gĩkĩro kĩarĩ na bata gĩkĩambĩrĩria. Nĩkĩo Jesũ akĩambata ameria atĩrĩrĩ, ĩkagai ũũ mũndirikanage. Ati ũhoro wa birthday ti bash kwarĩ yake. Aragia ũhoro wa gũkua na kũriũka akĩmera atĩrĩrĩ, na mũkĩrĩa gĩathĩ gĩkĩ rĩ mũrĩage gĩ kĩa ngwatanĩro na mwĩkage kaingĩ mũndirikanage tondũ nĩ amicaga tũririkanage gũtiriha. Sunset kĩrĩkĩrĩro gĩ bata gĩkĩambĩrĩria gĩkagatũthaitha twĩkage ũndũ mũririkanage. Ũndũ wothe ũrarĩkĩrĩria nĩ wa kũririkanagwo angĩkorwo nginya Jesũ aririkanagwo na ũhoro wake wa gũkua na kũriũka. Na gĩthweri rĩ ĩtagwo, gĩthũngũ ĩtagwo destiny na gĩthweri ĩtagwo hatma na gĩkũyũ ĩtagwo itirihĩro. Ĩni na gĩthweri kĩrĩa kĩega kĩa kĩrĩa rĩ kĩa andũ metagwo atĩa wahenga hatimaye. Hatma itirihĩro-inĩ nĩyo ĩtagwo ũrigĩrĩrio. Rĩu twĩ mweri wa hatma ti Fatima ti Fatuma nĩ hatma. Na no ĩtagwo rĩrĩ ngamani tukĩroha mwenda tezi naomba. No harĩ kiugo kĩngĩ gĩa gĩthweri gĩtagwo chambirecho. Tũgũkĩte wega atĩrĩrĩ kĩhũthagĩrwo nĩ rĩrĩ chambirecho wahenga no andũ aya makĩrĩkĩrĩria. Andũ othe rĩ nĩ makoragwo nginya na tafakari. Ogetha ũgĩtiriha ũtũririkanagwo. Ũguo arĩ gĩbindi gĩkĩ gĩtwo gwĩtwo ona kĩo no tafakari tondũ it's food for thought. Food for thought. Iki ngari cio ciagĩra ũguo karĩ kũ tũrĩ
Nĩ ciagira. Thank you. Yes, rĩu twagĩũka na nĩ kĩrĩkĩrĩro kĩa mwaka wa 2024. Tũtirĩ hĩndĩ tũkona mwaka ũngĩ ta ũyũ nĩ wathiĩ na tũtikanawona. Kĩrĩa twahanda tweterere magetha. Very true. Tũkorwo twahandire tĩri-inĩ mũmũ, tũkorwo twahandire mĩigua-inĩ, okay tũkagetha. Na ndũkarute ciugo kanua mũthuri, sawa? Ndũkarute ciugo kanua. Haya. No roho wa Ngai no agĩke ũguo. Kĩambere ũgeithie mwĩroreri nĩgetha amenye mũndũ tuoka nake karu. Nĩ mũndũ agĩtiga kũrigwo. Hata ũkorwo nĩ mũgeni. Arigagwo andũ nĩ familia no ndiramenya nĩ a. Ndamonete ha. Thengiũ mũno Barũthi na timu yothe ya Barũthi wa Thayũ TV. Mwĩroreri wakwa na mũroreri witũ Mwathani Ngai arogocwo. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe Ngai witũ nĩ mwega. Njĩtagwo Reverend John Mũraithi. Ngĩtungata na kanitha wa JCM, Jesus Christ Compassion Ministry, rungu rwa our Bishop Ben. Makĩria maũndũ macio ndĩ mũhonoku na nĩ nyumbũraga atĩ Kristo wa Ngai nĩ aiguanagĩra tha na nĩ ahonokanagia, na nĩkĩo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũgũthathaũre meciria, tũ invite presence ya Ngai na tũrathimwo twĩ ngwatanĩro. Mũciari ũrĩa mwega ndarĩaga arĩ wika, nĩ kwĩyuma eyumaga ciana iria. I remember my mom atũraga atwĩraga we ndekũrĩa kĩndũ twĩ macukuru atĩ we nĩ ekũrĩte ati ndakĩrĩa kĩu kĩarehwo hwaĩ-inĩ my father tũge nyuĩrĩ ya ida ati ndangĩrĩa angĩkorwo kanyamũ kanini koima mũciĩ tũkĩrĩa tũgatua mathĩa tũragarĩaga only to come to know ona ndakoragwo arĩte kĩndũ no kũhũna kwa mũciari nĩ ciana ciahũna. Angĩkorwo tũkĩrĩa aciari a kĩroho nĩ tũkenaga rĩrĩa ũrĩa Ngai atũhe tũtekũrĩa matekũrĩa, nĩkĩo twĩ haha tũrĩanĩre tũgĩtonya thigũkũ. God bless you, karibu sana, tũrathimwo twĩ ngwatanĩro. Amen, amen. Ita mũndũ ũngĩ share, ndũkae kũrathimwo wĩ wiki, ndũgakorwo wĩ mũkarĩ, ĩtĩkĩra gũshare. Korwo nĩ ũkarĩ ndĩ naguo twĩ na Barũthi tũtigimwe ũhoro ũyũ, ndũgatuĩke mũkarĩ, tũtũkie Kristo, reke mũndũ ũngĩ amenye nĩgetha tũgĩtiriha the sunset of this year tũrathimwo twĩ na fellowship. Right, amen. Ngaribisha mũndũ ũgwĩtwo Terry Nyakanyaka, thikũ ici nĩ aroka tene, nĩ arakĩra Regina David. Regina nĩ ahoto mũno. Regina nĩ aramenya marigĩrĩrio me bata mũno, itirĩ ũrĩa ndeto rĩ. Rĩu bataũkĩra kĩambĩrĩria ona andũ arĩa mateng'eraga ona ũngĩtongoria rapu 23 ya mũico ũhotwo gũtirĩ gĩkombe kĩheagwo atĩ gũtongoria rita rĩa 16 ndĩrauria 16 mana bemwe hatirĩ ũngĩtongoria first term na second term third term ũrigie kwanja mahinda marĩa marĩ maitũ matarĩ ma CBC we nĩ wathira. Ũngĩtongoria kuma 1 nginya 7 ũguo ona 8 ũguo KCPE ndeto yake yathirĩra hau ũthingata ũkwona standi twari mũgĩ ndũngĩtũiguithio ũndũ ũngĩ ndũngĩtũiguithio na atĩa. Rĩu Terry Nyakanyaka thengio, Shiro Maina thengio, mũndũ gwĩtwo Gerard Karuku thengio, Shiko Kabiria thank you, Regina David, Susan Iboro na Mũgambi Esterline nĩ amwe arĩa mokĩte kũigua kiugo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na tũkamera mashare nĩgetha ona arĩa angĩ mataramenya twĩkuo moke tũigue kiugo hwaĩ-inĩ. Good. Yes. Haya. So karibuni sana, thank you mũno nĩ Dige Elizabeth Wahogo, asante sana. Rĩu tũrenda tũigue kiugo ndagĩka itarĩ nyingĩ mũno makĩria tondũ maya nĩ mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩ wega tondũ ona thigũkũ nĩ ĩrĩ gothayo nĩguo gakoragwo ho kuma December 3-4 nginya 10 harĩ gothayo kĩhoga kĩru nĩguo na ti ngoma gũthayo ũcio nĩ mwĩrĩ gwĩtia ũru nĩ gũthaya kuma January. Ũru nĩ gũthaya January nĩ February March no ngĩraĩra December ĩyo nĩ sunset ĩyo nĩ njega. Good. Yes. Rĩu rĩ twĩ haha na nĩtũkire mwaka rĩu thira ũrathira na nĩ njugaga rĩmwe na rĩmwe rĩ mwaka ũkĩambĩrĩria tũkorwo na excitement nyingĩ mũno makĩria harĩ maũndũ twaciumaga tũgoka kwĩririkana mwaka ũgĩthira na ti mehia. Tondũ niĩ ndaririkania Januari na ũyũ ũngĩ aririkanio December neka ũrĩa ndekire Januari mũndũ ũcio ti mũtugo ena kĩhoto gĩa kũrathimwo kĩrĩkĩrĩria. Nĩkĩo Mwathani witũ aratwĩra atĩ ona mokire rũcinĩ na angĩ magĩũka thaa 4 na angĩ magĩũka mĩaraho na angĩ magĩũka hwaĩ-inĩ othe marĩhirwo dinari ĩmwe. Koguo nĩ harĩ kĩhoto harĩ ũndũ Barũthi kũnjia tũngĩka mwaka ũtanathira tũkarĩhwo nĩ Ngai the same. No ngorwo ndĩ mũcerere no nditĩrĩte. Tondũ mũndũ wahonokire Januari rĩ na ũrahonokire keca ya Friday rĩ andũ acio othe nĩ muoyo-inĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai mahana-inĩ taira na ũmũthĩ. Koguo it is not too late. Not too late. No njererwo no nditĩrĩte. Okay. Twanathiĩ handũ na mũthuri ũyũ hoĩ tũgĩthiĩ gũkuo nĩ rwĩgĩ rĩ
we etikite ni wagiro kwa wa mwisho no kiria kingenagia murango nduri wacokio aratonyete no ngitonya mbere ndege ati no the first wa mbere na wacunga no yo arigie murango hingwo mugakura rimwe mugari have mwe na mugakinya rimwe kiria kiuru ni thomio hingwo wija heanirwo announcement cia ndege boarding kiria no kinya mbere uheago boarding instructions ati ni hari nyamu ya harungu ukigwa mai-ini ati we murango ri hingo yotho side ni tikuhora thitima orore thi kwina matawa macio matingiheanwo wira ingira we wa mwisho murango hingo kwaririe ithuothe tuheagwo twi hamwe ndeto yo uri ukire wa mbere na wa mwisho na ndege-ini uru no kuhingiririo koguo na thaa ici turaria andu aya nduri muhingiririo uru no kuhingiririo murango ta uracoka you are still in time na nikio tuoka no ukorwo Januari wa ina ru kira mwone gwika maundu mangia kugunire no ru ni urarikirie kuri urarihiye hanaina na aria matari rodi arikia mwaka utari ngombo ya rodi that is amazing wana ore ta kombete muhanaine mukuri thiguku mutari no kombo ya rodi that is good koguo go it is not over until it is over riu uri twari horo waki riu uri ni twari horo wa marigirerio okay kirathimo kia marigirerio marigirerio mari kirathimo of course na gicama so kaingĩ gĩkoraga mũndũ ũrakuĩte ngoro gĩkoraga mũndũ ũreciragia nĩ ũguo gĩkoraga mũndũ ũreciragia nĩ gwathira gĩkoraga mũndũ ũreciragia gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũtigarĩte gĩgakorera mũndũ ũcio akamenya kũrĩ ũndũ ũtigarĩte rĩu thutha thayũ he mũrata wakwa wagũrire ngari na to mũrata wakwa ndikũmĩta mũrata wakwa ndimwĩte nĩ mũrata wa maibatha tondũ marika macio we agũrĩte ngari 1950 oĩ ngari kĩhoero ũguo we kĩega hĩndĩ ĩyo pick up gwitũ gĩcagi ndikũgweta tondũ tũtigwetaga personalities na onakorwo ti ũhoro mũru agũra 1950 rĩ ngari ĩyo rĩ na ikara nayo Datsun gĩtagwo Datsun Chevrolet harĩ gatwero 1200 Datsun iko ya 1600 wewe Chevrolet meho ciarĩ kuginya na Mazda meho mathiaga me pick up ma Chevrolet ona macio ahũrire ngari 1957 nĩwe woigaga gĩcagi rĩu thaa ici rĩ angĩ makĩgũra mwaka wa 2000 arĩa 2000 rĩ makĩigua ta marĩ acerere na hena ũngĩ ũragũrire ira arĩ mũthuri witũ aragũrire ngari double cab nĩ mũriũ ngari ndungu muno nĩ mũriũ na aragũrire last month anniversary yake na mũkaya na mamu wa kadeno ya kĩhiko na aragũrire last month mweri wa November rĩu ngĩrora wa 1957 rĩ no ũyũ ũragũrire ngari rĩ erĩ mena ngari no ũyũ wa kũrĩkĩrĩria rĩ agena mwago tondũ aragũrire the latest model rĩu akaba gũcererwo ũngĩhĩtia marera-inĩ ici cierĩ ũkore ĩmwe ũrĩ tondũ hinya wa mwĩrĩ na ĩngĩ ĩrũgamĩte haha na bulldog ũngĩũrio no wĩna indo na nĩ majoĩ ũrĩa wĩna indo nĩ wagũrĩte rĩa tene tondũ wagũrĩte rĩa ngari ciakwa ciarĩ bata na mabati marĩ bata nĩ acuma ndagĩka ĩno ũngĩthiĩ kũrora na nĩkĩo ũtagĩkũrwo kũmaka tondũ harĩ mũndũ ũkagũra kĩndũ rũciũ we ũtagũrĩte ũngĩgũra ngari ũmũthĩ ũgũre ya 2024 na ũngĩ agũrĩte 2023 we nĩ wacererwo nĩ kũgũra no we warihia wathiĩ kũgũra ngari latest model na nĩ ũrĩheagwo gĩtĩo kũmaita maingĩ gũcererwo nĩ kwega tondũ gũcererwo kũminaga incumbency either nĩwe wĩho kana ũrarĩ ho hĩndĩ ĩyo kũu nĩwe wĩ irima na nĩwe ũrarĩa arĩa marĩte tene nĩ mathire koguo maita maingĩ gũcerithĩrio kwa Ngai ti gũtunywo kĩhoto Ngai nĩ acerithagĩria mũndũ nĩgetha amũhe the best tondũ thĩinĩ wa creation kĩrĩa kĩombirwo gĩ kĩa mũico nĩ mũndũ nĩwe waceririo kũmbwo nĩwe wacereirwo mũno kũmbwo mũndũ na ũngĩrora nĩwe mũgĩ gũkĩra nginya ng'ombe kũmaita maingĩ gũcerithĩrio ti kumwo kaba gũcerithĩrio kaheo he point ndĩrenda kwandĩka Ngai nĩ acerithagĩria mũndũ nĩ gĩcero kĩmwe ti ngoma ti gũcererwo guothe ndaimono nĩ kũrĩ gũcererwo ngondĩrĩ ĩtagwo divine delay ndiguĩte tarĩ kamacini ga thitima kahana electronic relay divine delay gũcerithĩrio nĩ Ngai na Ngai no agũcerithĩrie nĩgetha ndũkae gũkuo nĩ kĩũru ngũmakie mũthuri ngũkenie ona ũkĩandĩka divine delay mũndũ ũgwĩtwo Nuhu arĩ na ihĩ no Nuhu ndarĩ na irĩtu
Njuka no amenya uguo. Ndari. Ngai ni amumite. Yes. Ni amumite niki? To Ngai ni amenyaga thi ni gathira. Na riu rigithira ri mundu agakorwo gwake. Airetu makwa mahikite magakwira na kuu. No anake to matihikaga ri mari gwa ithe. Aike muhe ihe ithatu nuhu. Akina Shemu na Hamu. Aikona ihe ithatu na Jafethi. Mwiretu agire muhiku agire na kuu. Agire kwa murume. Eni. Kumagianiniro kwa majaciko ici ciarawe. Paja ciarawe. Ngai akimuma. Ngai akimuma kindu. Nigetha uru ihokoro wahetuka. Mai moka mathira ri. Hindi o mari kuria thiini ri. Thabira-ini ri. Nuhu makiararia mutumia wake. Na maikoro kaundu. Moima undu wa mbere ni guthinja ngoima. Ya igongona. Kwira Ngai thank you. Na kyo it is so important to give thanks. Mbere ya sunset ya mwaka. Sure. Na kyo ona ngia tugithithire beno. O make sure wahutia ngoro ya mundu. Kuga thengio tokwari na kanua. Kora mundu tari no hoti. Children home orphan kwanyu gicagi. Teithia mundu tari no hoti. Mugorere mutu ucio wayata. Munengere tu arie. Kuhutia ngoro ya mundu ni undu umwe wa sunset. Arikia kuma thiini arutira Ngai igongona mukunga mbura ugiuka ndikani na ndwara na mai. Kuma hau mieri 5 na kenda mundu gwitwo Nuhu akia muiritu. Koguo mutumia wa Nuhu ti wathe ari naguo ni Ngai wa mumite to ni hari na kinguki giokaga na ndangiendire mwana uyu akorira ho. Ngai no akume kindu. Ngai ni he mundu oimire visa tu kanitha-ini athiaga China na 2019 na tukihoya na kiruta nginya magongona ma mahaki. Kije mutungatire kindu teno ndihakanire kwi Ngai. Ngimura kwagira ni ukarehe ndienda aigwe tari bia cia muhingurira. Kinjira acare kendute weherie thire na Ngai ndimutigire murigo. Ngimura atire mbara mburi heretwo ndirinja guru ndungi. Ni ngoima waheretwa mineane kiruta mbeca ciake. Tukihoya tukira Ngai December no 2019 ni eguthie China akagire murigo. Twathi gubanga maundu ma visa akiumo. Only to notice ati kwe murimu wetagwo COVID-19 waharagirio Wuhan o haria agira murigo. Ngai agituma mundu ucio acererwo nigetha akaheo kĩrathima kũrigĩrĩria kuhe maundu marĩa mendire igathengia uru nigetha ũrathimwo. Ngwenda tuthome maandĩko me haha me thĩinĩ wa Koherethi 11 mũhari wa 6 na nĩkwenda mũndũ andĩke hau nĩ ũndũ wa referrals arĩa mokaga marĩ acerere tũtigakorwo tũrĩ akari. Ecclesiastes etagwo kiria ugiandika o ekerere uyandika Ecclesiastes 11 muhari wa 6 na nĩ wandike hau nigetha andũ amathie mathome ũhoro ũcio kana mekire na screenshot nigetha ũndũ ũcio mathie marĩe kahora na marĩagire ta kothi 11 verse number 6. Na gĩtũmi kĩa twaria ũhoro ũyũ tũtanamĩthoma nĩ kũrĩ handũ mwathani oigire atĩ mũndũ mwandikanire wĩra amwe magĩthiĩ thaa ĩmwe angĩ magĩthiĩ thaa 4 tũkwarĩtie teyo nawe angĩ magĩthiĩ mĩaraho na hwaĩ-inĩ no mũcara ũkĩheanwo othe maheirwo cekeri ĩmwe. Arĩa mathiĩte mbere nĩ maturirwo no thĩna nĩ atĩrĩrĩ ũkire mbere tũkwĩte heo kĩ ngiri wagĩkio nĩkĩ nĩ aya angĩ ndĩrahe ngiri kwandĩkwo gwaku contract rĩ keo kwandĩkĩtwo base na arĩa marĩũka mũngĩthiĩ handũ mwandĩkwo wĩra rĩ gũtuĩke tũrere twĩ wĩra twĩ nawe rĩ na ciamani na ndwae me haha rĩ twandĩkwo wĩra mũndũ no ngiri by hwaĩ-inĩ rĩ niĩ ndonye thinacara rũcinĩ tũtinde ciegera ũmũthĩ thaa 10:30 ciegera we ũingĩre wĩra ciamani mũiguithanĩrie mũrĩheo ngiri bata wakwa kũrakara rĩha ũru nĩ mũneo ngiri yakwa angĩkorwo mũraneo yanyu na ndĩkũinterfere na yakwa ndiagĩrĩirwo nĩ kũrakara. Ona arĩa mainvestire January ũrĩa kũinvesti December Ngai amarathima makambia gwaka January marĩ mũgũnda ũrĩa mekũheo tiga kũrakara reke mũndũ ahingũrĩrwo nĩ Ngai. It is never too late to invest. It is never too late to get rich. It is never too late to get saved. Koguo Jesu nĩoigire ũguo ona wakinyire hwaĩ-inĩ hĩndĩ ya kũheo thendi maheo thendi igana-inĩ onokorwo matiarutĩte mathaa maigana-inĩ tondũ kĩrĩkĩro nĩkĩo kĩroragwo. Now Koherethu 11:6 ĩkoiga atĩrĩrĩ handa mbegũ ciaku rũcinĩ rwa mwaka nĩ mweri ũrĩkũ? Rũcinĩ rwa mwaka nĩ rũcinĩ rwa mũthenya wothe. Koguo nĩ mweri wa December rũcinĩ nĩ mweri nginya mweri 10 ta tũrĩ tondũ rũcinĩ rwa December hwaĩ-inĩ kuma mweri 25 rũcinĩ rwa kiumia nĩ Monday rũcinĩ rwa 2024 January
koguo January no wagĩrĩirwo kũ-invest tũkoya atĩ kwĩna riũa rĩa January wehanda kwĩna riũa rĩũkaga ta ithaka koguo rũcinĩ rwa ũndũ when you are starting something invest fully hakĩra atĩrĩrĩ na hwaĩ-inĩ rĩ ndũkahurũkie moko maku nĩ gũkorwo ndũĩ iria ikagĩra kana nĩ ici cia rũcinĩ kana nĩ icio ingĩ cia hwaĩ-inĩ kana hihi ikagĩra cierĩ Barothi na nĩ ngũrĩire kĩũria gĩkĩ tũgĩthiĩ maũndũ ma mĩgũnda atĩrĩrĩ ũngĩgũra January ona ũtarĩkĩtie kũgũra no ũgũre December ũtarĩkĩtie kũrĩha wa January nĩ mwĩtĩkĩrĩtie atĩ hena kĩrĩa ndagũrire ndikũmĩta January as such hena kĩrĩa ndagũrire ndiakĩte ona hena kĩngĩ ndagũrĩte November na hena mweri wa December no ngũre gĩkĩ ngĩcabicaga kĩrĩa it is allowed nĩ tondũ rĩrĩ mũhandi wa rũcinĩ na wa mĩaraho ona wa hwaĩ-inĩ othe ndũramenya nĩ rĩkũ ĩkagĩra koguo mũndũ wathurĩtie ũndũ January na akĩwĩka no gĩ-succeed ĩka rĩngĩ mũndũ wĩkĩte ũndũ January ũkĩaga gũ-succeed ĩka hwaĩ-inĩ tondũ no ũbĩre wa mbere wa kerĩ wĩtĩkĩrĩke kana metĩkĩrĩke marĩ merĩ. Let me shock you here nĩ ũndũ wa vaci ĩyo maandĩko ma Ngai moigaga atĩrĩrĩ nĩgetha kũnyitĩrĩra ũhoro wa ndeto ĩno ũmenye atĩ matumbĩ ma mũtumia mũtumia kana mwana wa kairĩtu ngũthomithie kena ndũkoe mwana wa kairĩtu aciaragwo na matumbĩ make mothe marĩa magatuĩka mwana akiuma nda ya nyina aciara matumbĩ 80 akiuma nda ya nyina ndakinya mĩaka 10 matiakorwo mena 90 kana 1000 maikaraga marĩ 80 akinya hĩndĩ ya ovulation rĩkoima rĩmwe harĩa mathira akinya menopause no mũndũrũme ndakona matumbĩ make moimaga every day magaciarwo make mamirioni ona mamwe magacoka mangĩ mũndũrũme nĩ regenerataga seed no mũtumia nda regenerataga oimaga na matumbĩ make marĩ matano nĩ matano angĩruta mahu matano nĩ ũguo ndakagĩa mwana ũngĩ ko mũtumia oimaga nda ya nyina ona kena mĩaka 2 kena ciana iria agaciara kĩũria nĩ gĩkĩ tondũ riumaga o rĩmwe mweri rĩ mwaka 12 rĩ kũrĩ mũtumia ũrĩ wagĩa ciana 12 mwaka ũmwe January nĩ riumaga February nĩ riumaga nĩ marĩ maũndũ ma gũtekwaria haha metagwo ovulations January itumbĩ riumaga mahinda marĩa mao February nĩ hoimaga March nĩ hoimaga angĩkorwo moimaga mothe rĩ kũrĩ mũtumia ũrĩ watorga atĩ itumbĩ rĩa January rĩgĩthondeka mwana nĩwe Kamau itumbĩ rĩa February oro ĩyo rĩgĩthondeka Wini gũtirĩ mũtumia ũrĩ wagĩa ciana 12 mwaka ũmwe no maciarirwo rita rĩmwe 12 mahatha 12 no ndũngĩciaraga o mweri no na rĩrĩa mũtumia mũritũ o mweri harĩ itumbĩ riumaga. Now the question is Ngai akĩmekĩra mwĩrĩ rĩ amekĩraga nĩkĩ magĩe mweri na gũtirĩ mũndũ ũciaraga o mweri nĩ tondũ ti matumbĩ mothe mombĩtwo ma gũtuĩka mwana koguo no ũkorwo igĩte ndiru na ũkĩheanio ũkorwo agũrĩte mũgũnda rĩu nĩ itumbĩ rĩtarĩ rĩgathondeka mwana Ngai nĩ aheaga mũndũ indo cia kũrĩa cia kũigithia na cia kũgĩa nĩkĩga atĩrĩrĩ gĩkombe gĩaku tũgĩtiriha mwaka atĩ nĩ Ngai nĩ andathimĩte agakindĩra na cigaitĩkĩrĩra cia gũitĩkĩrĩra nĩ waste ũngĩkorwo tĩri ũrĩ warĩa irio igatigara ndũrĩ warathimwo gatonga angĩkorwo ndũrĩ wagĩa na waste ũngĩnyita maĩ ngirathi wonorio ũũ nĩ kũrĩ maitĩkaga thĩ there is no 100% transition ona ũngĩthiĩ gũtahĩrĩria tapu-inĩ ona ũngĩhonoka njari ũhoro wa mũhonoki tondũ mũhonoki ũngĩthiĩ ũheo mũcere na nyama cigwo metha igũrũ ona ũcikere wega atĩa na gataurũ wĩkĩre haha wambie kũrĩa mana ũrĩitĩka na mĩena tondũ waki tondũ kũrĩ nyenje gwaku Ngai andĩkĩire budget koguo rĩrĩa ũrathiĩ kũrĩa ũkũbarũthi ũgĩcaria ciringi 100,000 cia maũndũ ma ndini na mĩako na ikũgĩa irio ona thĩinĩ wa mĩnogere yaku ona ũruta wĩra gũkũ ũmũthĩ ũkĩriũkaga gũkũ Ngai nĩ abangĩte mbeca iria ũgũthũkũma ũmũthĩ harĩ mũcere thaa ici wĩ mwea ũkagũrwo na ũmenyererwo mbegũ inya itikae kũra ithiĩ cingĩre thaburia itherũke wega na cingĩre thani-inĩ yaku igaitĩka hĩndĩ ya kũrĩa mũcere ũcio wĩ mũgũnda Ngai nĩ agũthondekeire budget nĩgetha nyenje gwaku ĩkona gĩa kũrĩa no menya nginya harĩa ũthurĩire na gaturĩ na wahura nĩ ũndũ wa nyoni ũngĩmenya ũguo rĩ then ti mũcere wothe ũgũraga warĩ ũkarĩa no nĩ ũkũnjĩra ĩmbĩ ĩrĩa yũka ũtukũ toro no ĩrĩa agacatia na pia ĩgathiĩ mũcere-inĩ onayo no nyandĩkĩre gũtirĩ kĩndũ kĩgũaga ona ihuti kuma mũkũyũ-inĩ gĩtahetwo authority nĩ Ngai ũrĩa ũĩ njuĩrĩ cia mũtwe nĩ maandĩko maigĩte ũguo koguo onayo no nyandĩkĩre ti kuga ndũkamĩũrage no nyandĩkĩre either mĩeherie kũu no rĩrĩa ĩgwaku na ndũramĩũraga mĩhe either ũmĩũrage kana ũmĩhe waga kũmĩhe no ĩrĩrĩa now tũgĩciria ũguo rĩ
Angĩkorwo ti matumbĩ mothe ma mũtumia mathondekaga mwana rĩ, angĩkorwo ti mũcere wothe ũkinyaga kanua rĩ, ũmwe nĩ ũitĩkaga rĩ, then you must know ona deal iria wanageria ikafail, ndũkage kũgeria December. Icio ciafailire marĩo matumbĩ. Mombĩtwo matuĩke ovulation maitĩke thĩ na more. No rĩrĩa January na February rĩũre, marĩa nao matarĩ na ciana thaa ici, maragĩ consider December. Ũrora consider mwana ira, na ndararĩ na mwana mwaka ũyũ wothe. Marĩa maroimire mwĩrĩ-inĩ wake tũthĩre science, maroimaga Ngai oĩ, gũtirĩ mũtumia ũgĩa na mahinda make, Ngai akamwandĩkĩra, you are a killer. Tondũ itumbĩ rĩu rĩtiatuĩkire mwana, we mũragani. Aca ndarĩũragire, rĩombĩtwo rĩkora. Koguo ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ maũndũ Ngai athondekete makora, nĩgetha makinyĩrĩrie marĩa matakora. Hĩndĩ yaku ya gũtiriha, nĩgetha irigĩrĩrio rĩaku rĩgakorwo rĩ blessed. You get my point? Nĩkĩo January wambirie deal. Harĩ mũndũ ũgĩte kũnjĩra, ndagũrire mũgũnda na kambuni na makĩhenia, na ngĩgũra oxygen. Watiga oxygen, ngĩgũra hydrogen kana helium. Handũ ha gũtũrĩka ĩgĩthiĩ ĩkĩũra. Akĩgũra rĩera. Akĩgũra rĩera, nĩyo yo ta helium. Akĩgũra rĩera. Ona hũra ciathiĩ, ndũkanakire hĩndĩ uge ndikagĩa tondũ ciathire. Ndũkanakire hĩndĩ uge ndikahika tondũ relationship yakwa ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ ndahikĩtie ngoma. Ndikahika rĩngĩ. Ndũkanakire hĩndĩ wĩre mwarĩguo ndũkanahike atĩ athuri othe nĩ ngoma. Nĩ waku warĩ ngoma na mwarĩguo ndarahikio nĩ ithe. Ahikio nĩ ithe. Don't stereotype. Ũngĩthiĩ wandĩkwo wĩra kambuni-inĩ ũmistreetwo, tiga kuga kambuni ici nĩ njũru. Ti yaku, ti ĩyo warĩ, ti wandĩkĩte andũ othe. So ndĩrenda kuga tondũ harĩ andũ maremwo nĩ kũ-invest December, to he andũ akonirwo January na February. Macio no matumbĩ marĩ makora, nĩ harĩ rĩmwe rĩgathondeka mwana, ti mothe mathondekaga mwana. Ũngĩenda kũmenya gĩtũmi kĩu ndĩgũo tondũ wa rĩrĩ, na nĩyo basi ya ngũthoma ya mũico wa thĩinĩ wa Luka, nĩgetha tũmenye sunset, marigĩrĩrio mohoro nĩmo makoragwo mena Ngai tikĩambĩrĩria. And it is never too late to invest. Hakerwo thĩinĩ wa Luka 8 mũhari wa mbere. Na rĩrĩ, Luke 8 verse number 1 to verse number 3. Na ndarĩkia ũguo, no Bible ngweheria haha, tũhoe. Ĩkerwo na rĩrĩ, thutha wa ũguo, Jesu agĩthiĩ matũũra-inĩ, ona tũtũũra-inĩ akĩhunjagia ũhoro ũrĩa mwega wa ũthamaki wa Ngai. Arutwo ake arĩa 12 marĩ hamwe nake, ona atumia amwe arĩa marutĩtwo ngoma. Hau ndĩrathoma. Kũrĩ marutĩtwo ngoma? Ona ndĩrathoma kau. Ona atumia amwe arĩa marutĩtwo ngoma thũku na arĩa mahonetio mĩrimũ, nao nĩ Mariamu ũrĩa wetagwo Magidali, nĩwe warutĩtwo ndaimono 7. Na Joana mũtumia wa Husa ũrĩa warĩ mũrori wa indo cia Herode, na Susana na angĩ aingĩ. Atumia aya ti arutwo, thikĩrĩria, atumia aya moka thutha wa arutwo. Jesu akĩambia ministry, etire arutwo 12. No akinya hĩndĩ ĩkuhĩrĩirie ya gũkua, akĩongerera ahiki 3. Orera, ĩno ndĩroigua. Agĩkinya hĩndĩ ya gũkua, agĩkinya hĩndĩ ya itirihĩro, agĩkinya hĩndĩ ya sunset, agĩkinya hĩndĩ ya December. Tondũ nĩ kũrĩ andũ makoragwo maigĩtwo handũ magagũteithia December. Nĩ ũraigua mũthuri? Nĩ kũrĩ mũndũ ũigĩtwo handũ agagũteithia hĩndĩ yaku ya sunset. Rĩrĩa ũkona nĩ gwakinya mũthia, hau ndĩĩnji ta ĩno, mandingĩhika. Nĩ kũrĩ andũ maigĩtwo handũ nĩ Ngai, marĩ ma destiny connector. Na ndahoya Ngai kambuni ya Barũthi, ona Mariladi na arĩa angĩ, ona JCM ya Nyĩrĩ, andũ arĩa makinyĩte handũ magakinya mũico wao, tũrĩgakinya compassion, tũrotuĩka atumia aya 3. Tondũ reke ngwĩre Barũthi gĩtũmi gĩa kuga ũũ. Arutwo aya 12 marĩ ega na marĩ ahonoku, no marĩ aharu. Waigua? Atũiga atĩa? Arutwo a Jesu 12 tondũ nĩ matigĩte indo ciao na mawĩra mao, makamũrũmĩrĩra, magatungata, nĩo moragia Mwathani. Tondũ nĩ twatigire mĩgũnda yarĩ mĩnoru-rĩ, toka birĩ, ũrĩa watigire mĩtwe yarĩ mĩnoru-rĩ, na tũgĩtiga atumia aitũ-rĩ, tũkagaya kĩ? Acio marĩ andũ aharu, nĩ marigagwo makarĩhwo na kĩ? Nĩ kũrĩ andũ nginya ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ mendete Ngai mũno, maroho mao nĩ manoru, mahana ngoi marĩ maguta, mahana ta mena ũkĩ ngoro ciao, no mũhuhu hatirĩ kanyamũ. Nĩ andũ aharia rũa, acio nĩ warutwo 12. No hakerwo atĩrĩrĩ, harĩ na andũ angĩ marĩ na ngoma 3, na atumia aya nĩ matungatagĩra na indo ciao ene, marĩ mabira ma Mwathani. Jesu arĩ na babatina, no marĩ na kĩ? Na indo, no marĩ na ngoma marutĩtwo. Nĩkĩona nginya kanitha nĩhokaga mũndũ haratarĩ na ngoma na akarehe indo tũkamũkĩra rĩmwe. Ti kwenda mũno, nĩ kwa andũ maigĩtwo handũ. Rĩu harĩa ndĩrenda gũke Barũthi-rĩ, tũkĩrĩ ũhoro wa sunset-rĩ, nĩ tondũ Ngai nĩegũtũmĩra mũndũ-rĩ, na ahota gũtũmĩra mũndũ ũtareciria nĩwe.
utari wa mbari cianyu ona utari muhonoku. And I'm not diamogatigia tigiti wa mehia ati ukate tigiti ukahutuke njangiri nigetha ugate Ngai ni atumana ni Ngai uratumana ti uretumanira ngomakie mutumia uyu wa second last etwo Joana mutumia wa Husa kana Chusa uria wari murori wa indo ciao cha Herode ari mwata wa Jesu kana thu rojo muno barothi ni uru akiro gecia kia tumite Ngai arege kuraga Herode akiheria Jesu aciarwo ri Herode aritwa kia ofici na mari mbari imwe kwani Herode Antipas, Herode the Great, mari Herode ingi Ngai Jesu aciarwo ri hilo ni January kana kiambiriria is the alpha kiambira kia Jesu gutura gukuthi Herode arikuwa na ngoma nyingi muno na nicio ciakoria kairitu gaka ngoma cia Herode no Ngai ri handu haorage Herode ri anyitire Jesu agithi kumuhitha Misiri na andu ni moragio kumona Kristiano koro Ngai ni mwega ri aregete kuraga Herode niki handu hanyarire Jesu ona Jesu agimara ri arige kuraga Herode niki akiuga thi mwire mbweyo ndigukuthi ku ithatu na guti undu angijika aregete niki kumuhoera akue kana murage ofici ya Herode thire ari wa mbere kana muriu kana successor amorage metondu waki Ngai ni amenyaga Herode ahana nyamwire koragwo mucii kugaga Herode ahana gota nyamu ici kwa miti iguru ikituha beru ari kindu gitari bata uthamaki ni wa Ngai no Ngai ni amenyaga u Ngai ni uyu Herode ndikumuguraga ti Jesu gena thayu ni tondu kureka thukume mbia icio ikario ni Jesu nduruka iritu gake getagwo Joana akureka thukume mbia icio ikario kwa Jesu nikio Jesu atenda Herode akue tori amenyaga we thukuma ni ugacirehe uthamaki ni wa Ngai koguo Ngai no ahuthire sunset yaku mundu mwahitanitie muno akurihira fea ndakuya tiriri nyumbe naguo ni andu no ria wira event ri magoka eri maracindana ubunge akaunti yanyu oni ararugama no ni arugamite makinya gwaku event ri mekwenda kurehe mundu 5,000 macemania ri makambia gucindana wakaruta 100 rimwe uyu ngi mara 100 akaruta meri uyu ngi mara 100 kagatiri na ndina ringi rimwe ngongerera na ceki magicindana ri we ukahuniraho andu oru matakwendete na magukite kuona gugwifiru makora mambia gucindana thino wa gicindano kiao we wariraho thino wa sunset ya December aundu uria wothe urenda hau kandu ikite ndahoya Ngai arogutumira mundu hana Joana onako ti muhonoku onako tu mbari cianyu arogutumira mundu umwe watithitwo ni Ngai onako ni akurumite onako ni akudivocete onako ni agwikite uru gatumofutwo Ngai ni akamuhuthira one day Ngai no amuhuthire thu yaku wagite thakame igathi Kenyatta kuheana thakame ito ni we orahe one day ukaga thakame uracaragia akora herete ni thu yaku no tori ahenie Kenyatta ni githii kiheo soda ndikamenya ni aguteithirie ndigakwihurira githuri Ngai ni muthogothania ndahoya December eno Ngai arokuhe kirathimo ya kurikiriria uria Jesu ayiro gya kurikiriria ni Joana ono imite mbari ya Herode aria mamenete Jesu mendaga koragwo karikana akihuthira mwiritu waku guteithia ministry ya Jesu nio mari funding nio maheaga Jesu pesa day and night atumia atatu ni tondu arutwo nega ni ahonoku na ni aharu akimuhe andu angi mari na ngoma makarutwo no mari na mbia Ngai ni muthogothania December eno Ngai witu arogothogothaniria agutumire mundu umwe kana eri kwanja aheani mbia mari atatu arutwo mari 12 ona hari na 72 andu endi Ngai matari kindu na niega muno ni matumaga injiri thii na mbere no ndugubatara andu 1,000 maguteithie Destiny Connector ugubatara acio atatu Ngai arogutumira mundu Destiny Connector it is never too late ni kuri kirathimo gitirihiro kingiuka December gitonya ona wi Ruraya ona wi Kenya o hari ori Ngai no agutumira mundu mutaranagiria nigetha athondeke kiundu aheo gitio nigetha athondeke kiundu eganithie we urireho God bless you so much na ndahoya Ngai December eno aiko kindu regigireire ni kuri mangi utangiona tondu ngiana ihu muthi no ciare mwaka uyu no ugie na muthuri umuthi ugaciara next year kirathimo kiro tangiheo mwaka uyu uroheo kiambiriria giaku mwaka utanathia may 2025 be a year of settlement twi haha twari horo settlement Ngai arotuma tusettle nigetha kiria wagite mwaka uyu ugithira wa 2024 Ngai arokuhe muki wa January muigithia wa December othe mwaka ukiruga ni magacokeria Ngai ngatho twi kanitha-ini tukiro cokia ngatho wete moko na iguru wire Ngai ni wega ni kuhe mutumia ni wega ni kuhe ngari ni wega ni kuhe mugunda ngatuika randi ona wa January akoya moko meri
na wa December ndakoya kumwe akoya Romeri to nginya wa hwaini marathimitwo equally. May God bless you and may your sunset be glorious in Jesus name. Amen. Amen. Hey, ona wagurire January. No ugure ringi. To hero igithia rucini na hwaini. Ndio ine ri kwingiagira kana cieri no cietikirike. Ono muthi hwaini ihinda ria kuhanda. Na kibarothi. Wewe atagurire January. Barothi. Riũa rĩ na mbura rĩ nĩkĩ kĩega na irio ciothe? Good. Ikamba-inĩ kũhandagwo njahĩ na njũgũ na meroni yendaga riũa. Ngurumo kũrĩa kwĩna maĩ no gwitũ rũgũrũ, kũrĩa kwĩna maĩ ngurumo ndũma gũkorwo na ndũma. Ndũma ĩhandagwo maĩ-inĩ ndũngĩmĩrĩa ĩ theri nĩ kũng'athia. Meroni ĩhandagwo riũa-inĩ ũmĩrĩaga ĩ theri. Koguo no ũkorwo kũndũ dry no gatuĩka mũndũ wĩna sucrose, no ũkorwo wĩ maĩ-inĩ no kaniara. Ndũgũbatara ũkorwo wĩna handũ hanoru, handũ hena maĩ. Hau ũrĩ gũtirĩ wetha njega kana njũru ya kũhanda kĩndũ. Handa harĩa ũrĩ na thaa iria ũrĩa wĩnacio. No ũhande riũa-inĩ wĩ mũcerere no ũkagetha. Ona either kahandire na riũa na kĩgetha. You can plant in the evening and harvest the same day. Koguo wewe ũtahandire January no ũhande na ũgethe o ta ũrĩa wahandire January. December. Ũkũhanda na ũgethe December. Nĩ mindset o ta ũrĩa wahandire January. Nĩ mindset gathuri. Kuma January na December rĩ nĩ ũtiganu wa mĩeri igana. Kuma January nginya December rĩ hena mĩeri igana gatagatĩ. Aca 10 hatirĩ mweri ona ũmwe. To kuma December thia January. January no yehĩrire December no December ĩkuhĩrĩrie January. Na wewe January, from January to December is 12 months. From December to January is no month. Ningĩ ndĩrona January no yambie mweri wa mũgwanja. January no yambĩrĩrie harĩa ũrenda. No ũkĩrĩ mũndũ ũiguaga nĩkĩ gwakauka ta January mweri wa mũgwanja. Gwakauka gũkiuraga tondũ gwakauka mũhuko wake na nĩ kũroira mbura gũkũ kũngĩ nja. Make your own month, make your own day, make your own celebration, make your own annual celebration. Ona thirikari twĩrĩkagia mwaka wa thirikari June July ĩtagwo government financial year. Harĩa ũrĩ you can make it your beginning. Amen. God bless you. Ngai mwega na mwene tha twagũtĩĩa because you have helped us to end with a seriously high note. Nĩ watũma tũrĩkĩrĩrie twĩna kĩrĩgĩro kĩnene. It is never too late to start all over again. Ndũkareke tũregere handũ harathira nĩgetha tũtikoneke ta tũikia moko. No tume hau tũrarĩ hena thĩna tũrũge handũ hangĩ na tũrathimwo na tũkarũgia mwaka twĩna andũ arathime o ta arĩa marathimĩtwo kĩambĩrĩria gĩa 2024. Mũndũ wothe mũcerithĩrie reke amenye gũcerithĩrio nĩ Ngai ti gũtunywo kĩhoto. No tũrĩa tũhunjĩirio twerwo there is divine delay. Divine delay nĩ tũmaga mũndũ akinye harĩa athiaga mbere tondũ gũteng'era mbere ti gũkinya mbere. Kũrĩ manathi na ngari magateng'era ikahũrana makarũgama mathaa matano metereire insurance na ambulance. No ũrĩa ũthire kahora athiĩ na akinya marĩ o barabara. Ti kĩhĩtahĩtano. Your Bible says the race is not for the swift but times and seasons are ordained by God. Kĩhĩtahĩtano ti kĩarĩa me mĩtũkĩ no mahinda na mathaa nĩ ma Ngai. Mahinda na mathaa maya ma December matue maku arĩa mathiĩte mbere magatũkora tũkinyĩte nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku Jesũ Kristo mũhonokia witũ twahoya. Amen. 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 Well, thank you so much nĩ ũndũ wa kiugo gĩthaka ũguo na thank you so much ona wewe ũrarũmĩrĩra. Thank you wa Mũyũ Rainburg ũrĩtwo mathamu gatha. Thank you mũno Jane Mũrango, Susan Ostergaard, Elizabeth Wanjiru, Jane Kang'ara, Pauline Mogo, Helen Dumu, Shiro Maina, Karuse, Susan Kanusu, mũndũ gwĩtwo Shix Kapienga mwena Edith Wanjiko na Patience Boro nĩ amwarĩte gũtambũrĩte ndĩrona marĩkĩtie gũingĩra mũciĩ ũyũ. Sue Ostergaard aroiga atĩ we ndaiguĩte Susan arĩ na ngoma. Sue Ostergaard ndaiguĩte Susan arĩ na ngoma. Susan arĩ na ngoma kwanja mũgwanja. But on the flip side arĩ ũmwe wa arĩa mahete Jesũ mbeca Jesũ akaremwo nĩ gwĩka ũndũ ũngĩ. Koguo no korwo Susan ndũkarore ha ngoma mũno rora ha gũteithia ministry na Susan Ngai no akũhũthĩre kũrũgamia wĩra wa Ngai. Oh yes. God bless you. Well, thank you so much. Nĩ mũrata witũ wĩtagwo Jane onake gũkũ rathimwo mũno makĩria asalimike sana na agĩthiĩ sister yake wĩtagwo Ann harĩa Juja Masto nĩ arata aitũ mũno na matũsupportaga na njĩra nene mũno makĩria. Yes, rĩu nĩ mahinda mega goro gĩkaribisha CEO nĩgetha oke amũgeithie
na twarĩrio ciugo igĩrĩ mwaka ũtanathira. Yes, onake ũmwĩre onake akinya haha wa mũico ngũĩ kĩrathima kũrĩkĩrĩria. Koguo rĩ we na ithuĩ hatirĩ tofauti, hatirĩ tũkĩaria haha nake arĩthega cia kũrĩkĩrĩria mbere-inĩ ya Ngai ako chonjo zaidi, ako chonjo kuruka. Was good. Good. Rĩu mũnengere kanyamũ ke haha kegana gaka tũgũtĩte maguta maku mũno. Ũguo no kũruta makoma marigũ gũkĩra mabarũthi. Gũtirĩ kũrugũrũ makoma marigũ gũkĩra mabarũthi. No microphone tu. Karibu sana. Yes, karibu. Yes. Ngeithie mũrori. Wĩ mwega mũrori wa barũthi wa thayũ. Niĩ njĩtagwo Minama Lenani. Ndĩ mwega ndakinya kũndũ kũretwo Hurlingham. Ũmũthĩ nĩbundithirio ũrĩa pronunciation ũrĩa kwagĩrĩire. Mbere barũthi ararĩtaga Hurlingham. Andũ nĩmoĩ nĩ warĩtaga ũguo. Hurlingham. Andũ nĩmoakĩaga kũrio. Gũtitagwo gũkũ rĩ kwa mũndũ no gwĩtwo Hurlingham no gũkũ nĩ Hurlingham. No igua nĩ yendiga ũmũthĩ nĩguo amenyire. Nĩguo ambĩrĩria. Yes, rĩu rĩ tũkĩrĩ gũkũ thĩinĩ wa Hurlingham Town View estate mwena wa Rundakaewa na tũthiĩ gũikara kau rĩngĩ. Yes. Yes, ndaigua mauga atĩ kuma Monday nginya Friday nĩ thikũ ithano. No kuma Friday nginya Monday nĩ thikũ igĩrĩ. No kuma Friday nginya Monday nĩ thikũ igĩrĩ. Mwandirikania hĩndĩ ĩmwe mũthii ũrĩikanga atĩrĩrĩ kuma gũthiĩ Naikuru rĩ mũrĩhagia mbia cigana ikangarĩkio nĩ matano. Kuma Naikuru gũcoka Nairobi rĩ amba twaugũrĩria mũgũre mararĩhia cigana matano gũcoka mũgĩcoka ikangarĩkio atĩrĩrĩ matatũ. Mũthii akĩmũria atĩrĩrĩ how comes na distance is the same. Ikanganĩrwo rĩa mũthii atĩrĩrĩ kuma Monday nginya Friday nĩ thikũ ithano. Kuma Friday nginya Monday mũthii akĩigana. Ũkĩhorera. Tondũ handũ no haihe gũthiĩ hahũre gũcoka. Kĩndũ no gĩkũraihĩrĩrie no nginya tũme we ũgĩkuhĩrĩrie. Ona no gĩkorwo na ũritũ mũno kwambĩrĩria no kwĩrĩkĩra ũkorwo gĩkũhũthũ. Twaya tũkwamũre mũthuri. Nĩũrĩ mbũgũ. Nĩũrĩ mbũgũ. Yes, ndirikĩe na ũru. Nĩ mwega. Yes. Yes. Good. Karibu gũkũ Hurlingham. Hurlingham. No. Hurlingham. No. Ham. Tigana na maũndũ. Hurlingham. Ũrĩa ũbundithirie rĩ gũcaikara Nottingham tũnĩkĩra gũtangire na Hurlingham ndũgweta tu Hurlingham nĩgetha rĩtwa nĩrĩguo tũrarĩ hana rĩho gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Tondũ rĩrĩ nĩ ũrarĩ gũgĩtĩra gũkũ rĩ gweta mwĩna kĩrĩa mwĩna property gũkũ tondũ gĩkorwo kĩarigwo andũ rĩa property handũ haha. Yes. Karibu thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Asante sana. Hurlingham. Yes. Na tũracokeria Ngai ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ waku we mũrori kũhĩmbĩria project ĩno tharĩ yaku. We ũndũ mũndũ angĩmĩhĩmbĩria nginya ũrigwo atĩrĩ ta mũramĩetereire na mũtiroigaga. Nĩtondũ he kĩndũ ũngĩrigwo atĩrĩrĩ kaĩ mũrendaga na mũtiroigĩte. Na mwakiraga nĩkĩ. Kaĩ mũramenyaga nĩ ha tũroka. Kaĩ mũramĩkuĩte na ũritũ ona tũtamĩambĩtie. Kahiĩ nĩkĩo amwĩtagia oba na tũtaugĩte nĩkũ tũrathiĩ. Kaĩ mwerĩte andũ amwe. Nĩambĩtie kũmĩona. Rĩu rĩ wa mbere ndĩmere atĩ twĩ kũndũ kũmwe gwa kũrĩa mũndũ wothe angĩenda kũigithia. Yes. Wanyita ũrĩa ndoiga? Kũndũ kũmwe gwa kũrĩa mũndũ wothe angĩenda kũigithia thĩinĩ wa Kenya. Kuma na tũikarie haha ndiũĩ nĩ ngari cigana ihetũkĩte haha kana nĩ nduthi cigana. Ona kĩrĩa nĩ atĩrĩrĩ ndiũĩ kana kamera nĩ hota kũgucia kuona ngari ciothe ciratũka nĩgetha rĩrĩ. Nĩ ndĩraciona haha ikĩhetũka. Mũndũ akauga atĩrĩrĩ nĩ kuga tũrauga oro ũguo. Atĩ merĩte ĩmwe ĩhetũke. Nĩ ndĩraciona na kwĩ hĩndĩ ĩhetũka nginya cigĩrĩ ciumanĩte thutha. Nĩ koguo na njĩra nguhĩ ndĩraria atĩrĩrĩ nĩuge twĩ barabara-inĩ kana twĩ rami-inĩ tũnyitanĩte na rami na nĩkĩo ũrona barabara ĩyo ĩ busy ũguo na taũni gĩkĩrĩ o haha nĩkĩo ũrona ngari cikĩrĩ nyingĩ ũguo tondũ taũni ĩrĩ o haha. Nĩkuo kwĩna maũndũ maingĩ mũno wĩkĩkaga gũkũ na nĩkĩo gũkĩrĩ na movement na nĩ ũguo mũno makĩria. Gũkorwo twĩ rami-inĩ na gũkorwo twĩ next to a town ũguo nĩ kuga atĩ twĩ kũmwe gwa kũrĩa ũngĩenda kũigithia na ũtũũre. Wanyita ũhoro ũcio? Mũndũ merĩ mega mũno. Na no menye bauti harĩ tofauti ya rĩrĩ twĩ bara-inĩ na twĩ rami-inĩ nĩ harĩ tofauti. Ithuĩ twĩ rami-inĩ ithuĩ tũtirĩ barabara-inĩ twĩ rami-inĩ. Tũtikwandĩka atĩ twĩna 5 minutes drive from the rami.
Torka 1 minute from the tarmac. From the road, from the tarmac. If you to tarmac, to how from the tarmac. It's how from the tarmac. You are a gratification. But from the road, no, I just you no road. No road, yeah. No road. No, I did on a big area. You to a mine. No, for a yoho. Oh, you know, you go. Presto kire hau hetagwo from the tarmac. Naturarĩria tũrĩ rĩu andũ arĩa angĩ no maigire from harĩa tũrĩ magĩtarĩria kũrĩa marĩ. That's good. You need the point of reference. Na twero gũtarĩria harĩa ũrĩ no nginya ũrore landmark ĩrĩa ĩgĩkorwo yakuĩ nawe ĩrĩa tondũ no wĩra mũndũ atĩrĩ ndĩ hakuĩ na mũkawa wĩtagwo na rĩu kuma hala mine rĩ mũkawa yakuĩ na ithuĩ mũno wĩtagwo Simke na mbere kwa tũrĩire ranji taũni ĩrĩ haha ũguo he mũndũ ũngĩ nake ũngĩũtarĩria kwĩra harĩa ndĩrĩ ndĩ hakuĩ na kĩndũ fulani ũguo ũmenye harĩa rĩ. Yes, ona mũkawa ũcio ndaigua wa ũhũthia ta bara ota harĩa tũrĩ tũkiuga handũ ha bara rĩ tũkauga nĩ rami mũkawa ũcio ndũbatiĩ gwĩtwo mũkawa. Mũkawa no ta bara au nĩ gwĩtwo atĩa nĩ atarĩtwo rĩngĩ rĩega kũringana na standard yaguo. Ndicoka Ningĩ manacoka ũguo no gũcoka ũcio thuhure no nĩ sawa no tamwa kazi ũguo nĩ gũkĩhana. Yes, tũkiuge atĩrĩrĩ reke nĩmacorere kamabu kega kamabu kahũndũ nĩ kũrĩ andũ twendeirie kũndũ gwĩtagwo Miami. Yes. Miami twaingĩrĩire taũni haha ĩtagwo Kaewa. Yes, na tũkĩingĩra on your right. Wahĩtũka taũni ya Kaewa immediately ũgĩũka kũmĩrĩkĩrĩria rĩ on your left nĩho twaingĩrĩire tũgĩthiĩ kwendia kũndũ gwĩtagwo Runda Kaewa. Runda ĩrĩ haha mbere ũingagĩrĩra haha mbere. Haya taũni ĩyo rĩ nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra mũno na njĩra nene nĩ tondũ nĩ taũni ĩconnectĩte barabara ya gũthiĩ kũndũ gwĩtwo Embu. Yes. Nĩ ĩconnectĩte barabara ya gũthiĩ Embu gatagatĩ ka matũũra mangĩ ta Masinga na kũrĩa kũngĩ. Koguo nĩ ga center point gataũni ge center point ya gũconnect Matu ya gũconnect Masinga Embu na matũũra mangĩ matiganĩte. No tondũ twĩ hũgũrũrũ-inĩ cia taũni ĩyo ya Kaewa rĩ ĩnyitithanĩtio nĩ barabara cia rami na nĩkĩo tũrauga twĩ bara-inĩ ĩmwe ya rami. Immediately woimaga taũni-inĩ kau waingĩra ũramba gũkora project ĩno nĩgetha ũcoke proceed harĩa twendetie Runda ũtanacoka gũthiĩ mũkawa ũcio wa kĩrĩu na mũkawa mũnene ũretwo Simke. Na koguo rĩ handũ harĩa tũrĩga very strategic point is high investment. Ndauga ũguo nĩkĩ tondũ hingo ciothe wanahutia rami na wĩ hakuhĩ na taũni kana wĩ ndĩrahũthĩra kiugo next tondũ tũtigithũkanĩtio na mũgũnda ũmwe ngwĩciria haha kana ĩrĩ nĩgetha akĩwĩ haha nĩrona booster ya taũni. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ twĩ handũ very commercial harĩa wĩiguaga mũndũ no wake mburoti ya gũkomborithia barabara-inĩ na nĩ very executive tondũ ĩgĩkuhanĩrĩirie na taũni ĩngĩmũhe mbeca njega. Nĩ twaririe tũkiuga atĩ mũgũnda ũyũ wĩna kĩndũ gĩgwĩtwo super commercial na super residential na ndakwĩra super commercial ici ciothe nginya harĩa njikarĩte nĩ hathi in fact ndĩkwene as we speak. Wĩ gwakwa in short. Yes, sorry ndĩ gwaku no nĩ ũtakwene tondũ rĩu niĩ rĩkĩrĩ kwene we nĩwe wĩ gwaku. Wewe wĩ kwene niĩ gwakwa ũkone gwake ti gwaku. Koguo ithuĩ twĩ kwene andũ arĩa maigithagia Kenya hena kĩndũ mũrabatara kũnote atĩ project ĩno ndĩrarĩ project nene mũno na ĩrarĩ project iria gwĩtagĩrwo ũngĩkorwo ũtarĩ na mbeca rĩ ũkambia kũrigwo ũkambia gwĩka mathabu kaba weka rũndĩ wanyita ũhoro ũcio. Na he mũndũ ũngwĩraga kiugo kĩu he hĩndĩ ũtarĩ mbeca wĩtagĩrwo handũ ĩkambidi ũthũkie mathabu ma kĩndũ ũrabangĩte no getha tu ndũkahĩtũkwo nĩ project ta ĩno. Na tondũ nĩ njũĩ arata akwa ta Rosaline na arĩa angĩ biũ nĩ ndĩmũtindĩkĩte na ndĩmũtindĩkaga mũno nginya mũkarigwo atĩrĩrĩ rĩu marĩ wega nĩ atĩa. Okay, no nginya ũngĩrarehire hau prime ũguo na tũroimĩte Jopa tũrathiĩ Juja tũrathiĩ na Kwendeni na gũtirĩ kũũ tũtoete. Harĩ thĩna waku nĩ gũkora nĩ ũrĩkũ? Ta rĩu rĩ ũthiaga handũ kuuga atĩrĩrĩ woi niĩ gũkũ makagũra makuuga atĩrĩrĩ niĩ kũringana na bauthi ya rĩu nĩ ikundi ikoragwo gwete
Warĩkia tũkaingĩra kũndũ kũngĩ makuga atĩ ine rĩu ningĩ maratwĩra Argentina nĩguo maroragia rĩu ningĩ mwarera mĩigũrũ na nĩ inyuĩ mũratwĩrĩire ningĩ kũrĩa mwena wa Juja rĩu ningĩ mwĩra mĩigũrũ rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ rĩu gwĩka ũira wa ma ndwĩka kũmerama nona haha he mũndũ njĩrire ũguo rũcinĩ mũrata wakwa mũno nĩ ngĩenda kuona yakwĩrorera na actually agũra no ndaranyitĩte wega nĩ hatũri ko nĩ anyitĩte mbere angĩrĩ wa super commercial na nĩ wĩga njĩre mũrata wakwa wĩ haha ũgwĩtwo Jane nera sister yake harĩa Juja Masto tondũ nĩ njũĩ mũrĩigithia mũndũ ũgwĩtwo Jane haha ti harĩa weciragia Meri haha nĩ ndĩrabatara kwĩra mũndũ agwĩcirĩrie haha nĩ ũtua itua tondũ project ĩyo twarugũririe mũthenya wa Monday last week na thaa ici ũguo twĩ harĩa Gatũrũ Kohoro twĩ Gatũrũ Kohoro nĩ tondũ ici ti project iria andũ aingĩ nĩ twanendia project no nĩ mahe project ũthiaga nayo kaigua biũ biũ ĩno no anyitana nayo biũ na nĩ ũrarigwo ona niĩ ndĩ mũndũ mũtukanĩre mũno nĩ ũndũ wa makinya atĩrĩrĩ you see he project wanakorwo nayo ũkarigwo rĩu ĩno tiga nĩ harĩa njuga andũ ta wĩra wa kwendia mĩgũnda ĩno no njuge kana athondeke mũkawa mũnene handũ haha ũguo ona tũrĩa mũtungatĩri ndamũria ũhoro wa mũkawa handũ harĩkũ no rĩu kĩhunjio kĩa last time nĩ kiugaga rĩrĩ kwĩna andũ makoragwo mathondeketwo marĩ a ndaca ya gũkinyia andũ arĩa angĩ rĩu nĩ ũkoragwo gĩathondekete ndĩ ndaca nginyagia andũ arĩa angĩ nĩ amũragia atĩrĩrĩ no nginya ũngĩrakenenia haha igũrũ ndĩrarigwo ndamũria harĩ mũndũ wakĩte mũkawa na haha rĩ onake angĩkĩrira nĩ harĩa akĩte mũkawa arigwo harĩ ha akĩaka na hau rĩu gĩkĩra nduma hau hothe harĩ mũkawa no ũcenjie andũ aya no macokie nyamũ ici nĩkĩo randirĩ nginya gwĩkĩra kĩrĩa rũgiri haha na posti kũmenya nĩwe tondũ mũrata guo tondũ no rĩ njũria kaĩ wagĩte kũnjĩra nĩkĩ rĩu rĩ maya nĩ maũndũ marĩa makoragwo kuo na nĩ maũndũ marĩa andũ makĩona me mũhuro wa riũa atĩ indo njega nĩ ciũkaga na cigagĩthiĩ no rĩu rĩ hena andũ maugaga atĩrĩrĩ na niĩ gĩkũ kĩu nĩ ndeanaga nakĩo biũ atĩ matarĩ maku makoretwo gũgĩtũirwo tu nĩ ciugo icio nderire Ngai ndakanareke ngacigweta kana cigakorwo ciĩtithio ya mũtũrĩre wakwa tondũ no cigĩtũria na thĩna atĩ matarĩ maku makoretwo gũgĩtũirwo tu niĩ ndaugire atĩrĩrĩ magĩkunũka matikoragwo me moĩ mwene maku matigakũhetũka ona magĩkunũka matikoragwo moĩ mwene wanyota rĩ tũirwo tu ũtahie maku ũnyuĩreke macio mangĩ na igũrũ no ũngĩikara thĩ ũguo no imagine ũgĩkuo nĩ ndigana ũikarĩte rũĩ-inĩ mwena-inĩ ũrorete ugĩte atĩrĩrĩ matarĩ makwa gĩthĩre makwa atarĩ makwa mahĩtũkaga na nĩ hĩndĩ makwa mekĩno rĩu nĩ hĩndĩ mokĩte rĩu ũguo ũgũtũra na thĩna ũgũkua nĩ kĩrĩa kĩho rĩ ũkamba ũkeyoera tondũ tũgĩte tũrendia project ĩno rĩ tũtakĩũĩ mwene nũ tũranĩtwo ũkogũre tũtiũĩ mwene nũ we waigua nĩ ũkwenda rĩ ũgatahĩrĩria arĩa angĩ magathiĩ na mbere kwĩrorera makiuga matarĩ makwa matũrangĩthu nona arauga ũguo ena iroto guoko nĩarĩtuire ena mbia guoko ena iroto narĩo guoko no etereire make moke rĩu akambia kuga atĩrĩrĩ narĩ korwo gũtirarĩ hĩndĩ ya Christmas tondũ ndĩrabangĩte mbeca narĩ korwo ndiagũrĩte kũna narĩ korwo wona gũtirĩ ma mũndũ Jesu athire kũriũka kairĩtu kahĩ ka Naĩni na kairĩtu ka Jairo agĩcemania na mũtumia woiraga mũtumia akĩnyita kĩmũhutia Jesu akiuga hinya nĩ woima gũtwarĩte kwa Jairo na ndwoima he mũndũ wahutia na ndwarĩ wa mũthenya mũtumia ũcio hinya ũrĩa akuĩte ona kũhũri kũriũkia mwana ũyũ akĩhutia kiuma akĩũria mũtumia ũcio wanjĩka atĩa marĩhinya nduma waku mũtumia akĩmenya ũhetũkie haha ũmũthĩ ndĩraga mũndũ ahutie hutia kĩondo gĩkĩ ndũkanahenio atĩ nĩ ka Jairo karahona hutia ũhonage ndũkanage kĩrathimo gĩhetũke ona gĩa hwaĩ-inĩ koguo nĩ kuona kĩrathimo itirihĩro-inĩ onakorwo ndũrabangĩte rĩ wĩna hinya wa kũhutia wĩgwatĩre atiriri niĩ ndakwĩra mũtumia ũcio tũranie nake rũcinĩ ndĩmũtarĩirie ũhoro wa kũndũ hĩndĩ ĩyo ngĩanga nĩ arĩ busy ndathikĩrĩirie ndamũtarĩrie rĩ tũtinaria maũndũ marĩa njĩrire atĩ njoere ĩmwe na nĩ wakũnjagũrĩra na nĩ mũndũ wĩ gũkũ actually ũcio tiĩte nenda nja wa bũrũri gũkũ ona endagia cuma ndĩmũtarĩirie ũguo nginya akĩarigwo atĩrĩrĩ na githĩ ndwanjĩte nginya Juja na ndĩroire nĩ ndoire nginya Edeni ndamwa rĩu rĩ okay fine gũtigaitwo nĩ haku tondũ rĩrĩ rĩu haha nĩwe haha nĩ harĩa ngwĩraga atĩrĩrĩ
ni ndakuhe horo ndoka gukinyeria horo tore mundu angĩtumwo wewe bange na atware maku na ndamwira ici nicio project iria ithira na ihenya ndakara muno athuri ni tondu ndika ni mucukani kana business itu kana cita itu ikagira kigenyo no andu aingi mahingũkaga maitho chance ya hetuka ucio ni mucukani ati ucio ni mucukani mwiritu ucio urahikire mari hakwa muthaka o riria athie kwaracio na mutuire nake haha kadiru kau niki itarakonete niki gathe niki mbica ya thera yathie areke inde mwire uyu hana muhiki uria ungikora bathi-ini ucomoke utahoete namba ugethe kariu mari athie atia kana ingi amwite umuthi munangire kana uhiu mahinda muria mathiite karora ndini kumete nginya hingura dirisha wona kana ni akwaria ahingura naria o riri akwaria ri ngari ya gotho wacukani haraka mwisho riu dirisha-ini ri kamera ni uguo aba thank you ngai ekwaria wega thie ndio muna namba ndimwira weka namba haraka no njoe weka namba haraka muno we nduthi urumirire ngari mwete iwe mwaragie uru ni ndege niko nikuigua muthi kwagire ni tondu riri andu aingi riu wanja ni mucukani ni ekiraga mundu kiruru maitho nginya ria ndiru ikahetuka ahetuka mbica igathambio na igathera ukaigua ta ukuguruka a minute too late na ni ngai atwehererie roho wao riri ati o riri kwibangaga ri kiana giathira niki andu mitawi-ini maranjira ati nachoma ashi na macho-ini mbona nyinyi hamujaiona uza yeman yona hivi na riu ri mani mani ndu wa miaka thengio Ngai nikuhe miaka mingi miaka ni kirathimo kuma kwi Ngai rio riria ri mbere itu ndangihotana nario no nyuma mweka andu moinamite uguo ni ndirariona nginya thiini ni ndirariona hau riri nginya aria maturaga kuo ndirariona nginya murimo urio ati urona nginya aria maturaga kuo riu ri horokere mwega ucio riu ri ukira ukurehera kirathimo kia marigiririo na twarĩkanĩra atĩrĩrĩ kũrĩ mũndũ waigithirie Januari na harĩ ũngĩ ũkũigithia December no tũkĩrũgia mwaka maga celebrate mũndũ Ngai arahire kĩndũ mwaka ũyũ gũtirĩ ũkoya guoko kũmwe igũrũ makoya merĩ na twacoka twarĩkanĩra atĩ waigithirie Januari na wa December erĩ me sawa ona ũngĩigithia kweri reason being ndũĩ nĩ ĩrĩkũ ĩkũmera nĩguo twerwo haha ndũĩ nĩ ĩrĩkũ handa rũcinĩ handa mĩaraho ona hwaĩ-inĩ rĩ ũtanainũka rĩ thecera kanyamũ nĩ tondũ atĩrĩrĩ ndũĩ kana nĩ ĩrĩa ĩkamera kana ĩno ĩngĩ kana Ngai nĩ akaigua tha akũne cierĩ nĩ kĩrutanĩre gwaku no next year by May mũndũ kendia buroti ya ũkenda kwendia buroti yake Hurlingham akahũrĩra thimũ anjĩre nĩngamũhe mbei nĩngamũhe twakorwo tũkĩendia hĩndĩ ĩyo ũrĩa tũgakorwo tukiuma hĩndĩ ĩyo mũndũ wothe wĩna buroti ya Hurlingham rĩu ndamĩgua torĩa yagĩrĩire nĩyo no ndakare ndũgame bara atokorwo matiramĩona enda nĩ marona barabara ĩno thiũrũrũka mbere rakara ũmũthenya ũrakarire mũno tũtarĩ na makinya maigana rĩmwe Mike inyuĩ mũracĩeo inyuĩ ciaga iyo haya 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 nĩ bara rĩu bara mwĩroreri wa borithi wa thayũ TV gũkũ nĩguo barabara rĩu Arami-inĩ kuma Hurlingham na ndĩ haha ndĩrona booster ya taũni na borithi wa thayũ eme kũrĩa Arami-inĩ rĩu rĩ mũndũ ũtagwĩtĩkagia atĩ twĩ kũrĩa Arami-inĩ rĩ ĩyo ndĩ haha ndĩrona taũni nĩ mũraigua ũhoro ũcio andũ a Ngai borithi hau arĩ nĩarona taũni this is amazing haya good kũu nĩkuo Rami-inĩ rĩu tugire ti barabara nĩ Rami-inĩ very good akwĩrĩtĩo arakwĩrĩtĩo kuruci mũthaka ĩtaga ĩno rĩ itagoka kometia nĩkĩrĩ kometia aiga ĩtahiga wana ndio kuna
no riu kire kina bata ni kiria kiroya kiria kiroya koguo oro ndira kumina atiriri Muorete ya kiria urona ri rari benda thimu ira winayo aruta thimu yaku ni muthemba uriku Regina David thimu yaku ni muthemba uriku ni maheni muorete na rigana haria turi no hega naiguta ya kodo ya biritera riri ya biritera mugunda maguta ile kinyete iguta irori mwenye iguta ri na hinya gukira maguta good ure Beth Gatari ni ngiria guku Beth Gatari guku ni mumemba ni mumemba guku Beth Gatari is she a member here sama DJ Kiaria rigi aria Beth Gatari ure kata no guori ena guoma ugure wina mutumia Regina David ka guorio kan ta imagine taraka inde mahe bei to tie turagweta horo wa bei kuri turendia cash 400,000 cash 400,000 deposit ya 100,000 within 3 months ukororikitio cio ni mundu wa cash koguo ni cash in 3 months abaigirira igana mieri 3 igithira ukororikitie koguo waigirira igana that means mieri yo ingi 3 kuri ha igana reka tumekirie mathabu mahuthu baru ni tuga mundu arenda kuriha na cash 400,000 na mieri 3 abigirira deposit ya ciringi 100,000 agokorwo atigite ciringi 300,000 yes na tumo mieri 3 koguo nikuo o mweri abatara kuriha 100,000 yes gikinya handu ukorwo we ukwenda kuriha na installment ya mieri 5 ri ciguka 450 na cire 450 ri ungiheria 100,000 ri yatigara 350 ugiheria ni maita maigana 70 matano ri o mweri ni ciringi 70 yes icio no tabatara guthiregi icio no gutuma na thimu iyo no tuma na thimu icio by the way thimu na by the way for your information mumenye wega muno bei ira turendia nayo guku Hurlingham iyo bei ya guku na reke ni mahe broti ya guku value one bea cigana ndemena gikira andu matondie bei iyo bei ya area no ha turendia per plot ya 50 by 100 even from the neighbors ni 800,000 ndeke ni murogo mumenye mwika moyo uguo koguo we uragura broti ya 800 uri plus another plus 400 above kiria waruta very true kuno ugure igiri anyita no ugure igiri by the way koguo we uragura broti we ndio na 50% we uragura na actually yuka ne gugera mitambo-ini tondu tukambire January ri December ri ito of je no ndimutugire project iria tuko kana handu hothe hena budget tigarite ya Maryland including eno turendia Hurlingham turashiria na 50% off flash ndera ukure riri point ya kiria turendia Hurlingham 400 yes value ya brot ya guku ni 800,000 50% off gatiga mana maigana koguo we uragura guku ri ucoke wiciria kwendia tukiingira January February ri ndwari ni kwendia brot yaku haha less than 800,000 very true na riu mukendia uguo murendia half price ri murendia tamcio iria cia ati cash ni mieri 3 uguo no guo turendia na andu ha ucoke ukihendia na ukihendia tondu ni ndindaraca kana turika tukambiriria ri he tuthie tukiuga atiri nyete tungika tuhe andu ya diaspora kiheo riu ri na iyo imwe cikoragwo ciĩhithe actually iheo nyingĩ rĩ ciũkaga ciĩ covered na foil wega mũno wĩtumũrĩre ũmenye nĩkĩĩ gĩ thĩinĩ ona hĩndĩ ya ũhiki ũheagwo kĩohetwo wega mũno wĩtumũrĩre ũmenye nĩkĩĩ gĩ thĩinĩ tũkiuga tũrendia buroti 800,000 tũrendaga wĩtumũrĩre ũmenye nĩkĩĩ gĩ thĩinĩ no tũkiuma haha ũguo ũngĩenda kũgũra biacara na ihenya mũno ũke haha ũrendia buroti ũmenye 800,000 ndamũmbũrĩria thiri tondũ nĩ gũthiĩ cirathira nigetha uragurite umenye already uri plus another 400 on top ya bia ciaku ya broti yaku yes aya reke nyembe ndume mafu kuri andu ri marenda mafu haha namba ya thimu ri by the way tareke inde mwire project ino twambirie madi aya by the way ni madi na project ino ri tukirenda ikinye Friday koguo kungihoteka inyu muragura
Aikona mwanyita ka ugurio kani. Kiyo riu. Ndikaringithania na mbego ya karatari. Ha? Ade? Yakora mbuthu. Umuthi Cirare oi. Tukagura buroti imwe. Umuthi ta. Ti kindu giothe kira mini mundu wega buroti imwe. Are you getting me? Yes. Kuna mundu agwite muno ongerera icoka igiri. Of course, yes. Haya, namba ya thimu ya Barothi ni ya 0798 008 008. 0798 008 008. Yakwa ni 0720 203 721. Ndimi gana ikoyo. Ne kifogo mugwanja igere kifogo. Igere kifogo irato mugwanja igere imwe. Na kuria andu nguikiria mahu marakare muno. Kuria andu nguikiria mahu marakare muno. Mutikae kurakara muno. Tondu kundu guku ndio kurathira. Turenda kwendia kundu guku na wiki igiri for your information. Na umuthi niguo twambiririe wiki ya keri. Yes. So by Monday this project is supposed to be complete. Niye Barothi no gwikiria ya percentage ya Barothi itigarite. Tutigetie 30%. Tutigetie 30%. Tuendetie 70%. That's more than a bit. Kaya kile mwega. Tuendetie 70%. Tukatigia 30%. Yes. Na 30% ndarora no yage gukinya Wednesday. 30% ndarora no yage gukinya Wednesday. Na we uragura tafadhali. Please. Ungihota kugura deposit is 100,000 by the way. Cash in 3 months, 3,400. Wa installment 3,450 with 5 months. Deposit clearly is 100,000. Ungihota wo igiri. No igwanira mini. Oya. Karuse. Ngiro ule bro timu ya guku hari ngam. 400. Tawetare plus another 400 we 400. Idi mugire thiri. Yani iraciara hari aguriro. Ni tondu hari ri. Eyo ti urari bei yagu. What happened is tugatomere atiriri. Ni that. He nduka thiini wa Kenya cirari na uraguraga indo igiri ukongererwo kimwe kana ingĩ ikaheana 50% off, ingĩ ikaheana 40%, 30%, ingĩ igeka delivery, ithuĩ tureka delivery free. Kana we Busia delivery ni free. Anything Terazo Sevu na Maryland 50% off. Na tondũ indo muherũgano 2024 eno nĩyo the last project ya 2024. Yes. Ona ngithira umuthi ona ithuĩ no tũingĩre tũthiĩ holiday. Yes. Eno nĩyo the last project ya 2024. Oh yes. Na nikio unaona dakika eno kila kitu kwa maladiko 50% off. Hatige tiete wewe na thire ndio kile ragura kieru. Tano na Atlanta kwina broti ya gaigatu. Ndio ya 70 50% off. Naona tika head niko tare broti. Cia 2.1 so ukiuza 50% off ugura na milioni imwe no ruthira ni atiri gutige ndio tutigete tu badri hapo sete badri mko na broti ya kaida to 50% off ora ithimo margadi duyo yori okay back to back okay mudu ori project ya sio 50% dikereria hari ngamsete jiri magana mana na 50% off kwa mana uko na mana. Haya. Jeda kwa ni rito cio ugura cianirira. Nato ni kurikia turari. Nato ni kurikia uri. Reke tuonire nigetha riri. Kirathimo kia marigiriri. Ni kirathimo kia muthia. Eto riri. Kuna amana guukirwo mbere. Na kuna angi mata thite hau uguo. Yes. Ni twateithire kumera atiriri. Ungigura broti umuthi. Wende kumendia rucio. Ugoka ugethera mũgũri wa 8,000. Yes. No regere hau. Na ndukaiguitheke. Na broka uciere ciethere on top. Off. Ayo ndio cio gwaterere. Ciako ni 8 mwiyethere. No kamera we inamba ni muko no gathie. Atigirwa haiya. Nuona na mundu atuka thungu mutatu muri terere. Edi no broti neke. Hagi kwa magana gereka 8 urigote haiya. Yes.
Riu koguo ri project yo ni kurikiria ararikirira na niguigua ruo muno kungituika ati ukona video ici ciari ya mari nayo muthi ihinda ria project ino riithiru Utaguga murata waku etagwo Karen uri wa murata guku Karen ti o wa kiria ti o wa animal ni animal asa animal tagwo abro riu wa Jiko Ng'ang'a Karen Ng'ang'a na hena ataku itari nikio hena ataku utaratura amwe aria nao haha thaa ici amwe aria nao thaa ici na kwanja gutire kindu kiuruta gutuikite ati riu nio maria mwico hena ataku kwa kindu atandatu uguo mekuria kirathimo kiu by the way no kuhingwo me Alice Christensen hello Nipo karibu sana Alice Christensen na Community Family TV na nenda kuona goko Helen Dumu asante na aria angĩ othe akina Pauline Mugo na Joki James Joki James my good friends ndakuona wi muci uyu geithika muno makiria asante sana na by the way murata wako gwitwo Joki James ndwiriga kuigirira na gaka ni kega mundu gwitwo Joki James gaka ni kega wana gaka ikoka undu na mundu nginyonera Jacqueline mukanjeru ri amugeithie muno na konya aturorera ri Jacqueline ni no ngurire hi Jacqueline hi umenya ndirakwira hi no ndio kanona helimu geta gusa ndio amenyete uhoro wa thimu Sagem no ngura thimu yako yambere kureta wote Siemens C25 ndamigurie 2004 hiyo ni ndari horo 1989 riu ri gutiare thimu icio kori na he thimu etagwo Sagem ya jamii cio Sagem ri igekua ri hego koyoka igeka uguo negi ugenia goka uguo ri iyo ndiokagira ringi iyo cikaskire na John Cena you can't see me riu ri ndaga guoko guo kuratiriri nitakunina turanina ke Haringam hey kama yo je mundu ndicaitie aya mundu tena namba itu ya thimu nigethetie mabu tutanarikirie project ino ndio ke inbox thaa ici ya 0798 008 008 0798 008 iyo ni yakwa kana ya Mr. Maina 0720 203 721 ino ni project irari na super commercial na super residential super commercial yothe yahatirwo na thikũ cia mbere igithie yothe kabire guthia gatagatagaze gathire gatagatagaze gambire guthia rĩera-inĩ gathire tũtoimĩte rĩera-inĩ maguta magitĩka rĩta Jane Mũhura makoyagĩra rĩera-inĩ rĩu kai gagĩthire ũguo cio thigarange amori tũngĩtuĩka brother ambassador witũ na wĩra no kũheana offer gĩturwa kĩu tũkorwo tũhe mũndũ serious in business by the way twĩna ithurano Januari ndegũkĩharia kambuni atĩrĩrĩ tũtingĩtuĩka gĩturwa kĩu tũhete mũndũ handũ hatuĩka brother ambassador by the way mwambie kwĩbanga no gakora secretary general next year twĩna ithurano na tamu ya Wamuyu ri riu ndagĩthurwo athurĩtwo maita merĩ riu ndagĩthurwo gatatũ mũndũ mĩaka ĩrĩ consecutive tamu yake nĩ thiru twĩna a new secretary general ahana ũrĩa kwanja amwe athiĩ mĩaka mĩingĩ mũno ahana ũrĩa warĩ Atwoli nĩ FKF ũrĩa weheririo etagwo atĩa Nick Mwendwa athiĩte 8 years ona atarĩ ho aragatarwo we ona gatarĩ we nĩ ikara mũno mena nginya Atwoli nĩ maikara mũno nĩ end of an era andũ nĩ hĩndĩ mareherio rĩu no mahurũke wĩra Atwoli ni baga Ngai Atwoli ni baga Patience bora roiga woi mimi niko pesheni moja lakini nyambe ndumira karute riri map na ni karuti odi ni member gukuri already ni mumemba guku odi karuti ni member na ke guo no ga karuti kanganagiria riri karuti gatiriana mwiri kathiana ro atiriri uria ri Patience bora ri
auga tumukombithie ani ndeciria ni wega tumukombithie ai niki nä tåkåmåkombithia ndä na kä å ri buroti gitiga ndärata percent no tågåkombithia kweli kende må kombithie mwe na ndäkä ndatä mä ra karutä gacoke koe buroti må tå rä hora thoko rä kende må kombithia ndakarä he cash ndakarä na installment ngombo hithe ä yo nä ngombo hithe koguo Princess Mburu nä å ndå woguo å gå kombithio rä ha deposit ya 100,000 å rä he na mä eri 5 utekå gä nä må ndå angä å rio no rä rä hagwo 7 mweri ndagakirie we nä ndagå kombithia nä rie nani wewe nä wekukopesha ndärakaija clarification yaha tåga 50% off project ĩno tåga buroti nä 800,000 tå reduce that price to 50% off tåkamä he 800,000 si 50% off ya 400 nä 50% off ya 800 kä rä a tweka nä gå tarä ria twatarä ria å rä a tå rekire na tå rekire gå tondå tå rendaga kå heana gä kä heo by the way nä wanjä ra kå hå ra thimå ndä na kå rä a kå ramatu andå hana kaewa nä kä nä kä heo ndä racaria that is it nakä tå rameria ä no nä project ya gå cokia ngatho na nä kä o kä ratå mire tå mä kä å guo ona gå tuä ka tå tirarä tå mwä re no rä u tondå nä cikiumbå kire rä naikia nguo rä itirä no cikore ngathä ti nä guo gatonya gä citarä ria tå cingä terera tå ndeto nä iumbå kire etharä rio yes rä u rä Hurlingham Town View Estate niwe no ĩrami-inĩ na ĩ hakuhĩ na taũni 400 meters kuma taũni ya Kaewa noguo nĩ kuga atĩ gũkũ nĩ kũndũ gũthiru tondũ gũtigĩtie mburoti ndare na twarugũririe project ĩno mũthenya wa Monday no nĩ ũndũ wa ũnene wayo ũrĩa neneheire andũ no nĩ ũndũ wa primeness wayo ndĩngĩrekwo ĩkinyie nginya wiki igĩrĩ nä kå rä kä rä ararä kä rä ra na nä no nyende må ndå wothe å reciria biå nä abataire kä ndå prime arie na ithuä tha ici må ndå wothe å raigua biå no ende gwä tanio na project ä no nä arie tha ici arie tha ici tondå kwahotekeka nä ekå rwo nä kä ndå gä a bata mburoti ici nä cia size ya 50 by 100 na tå rendia 400,000 cash å rä he na mä eri 3 installment 450 å rä he na mä eri 5 na deposit ni shilingi 100 rimwe peke yake. Mary Assumpta, habari yako? Hiyo wewe ndio wewe ndiye nakuizia tu. Mary Assumpta, habari yako? Kenya kusuri iko endelea mambo mazuri. Tunaendelea vizuri. Mary Assumpta ndakuizia. Yes. Ndakuizia. Twe Hurlingham? Niko nikia turari. Yes. Eithika. Yes. Eure. Koguo wewe ũratũrora andũ wete buroti rĩ geithĩka mũno no andũ maheo bengi atĩrĩrĩ nĩ mwaga mbahĩ mbere ya mũmenyete nĩkĩ ndĩraheana ta mũndũ aigire oria atĩrĩrĩ arori ciũria igĩrĩ auge kĩrĩa kwenda arori atĩrĩrĩ 1 you spend the rest of your life with your wife or augire guo auga ona guo auga ondaramenya tu niki auga atĩrĩrĩ option 1 you live the rest of your life with your wife or number 2 augire tu ondaramenya tu niki anaigire ma mĩrũthi rĩu rĩ niĩ naigua ta ingĩmahe rĩrĩ discount ĩngĩ ya kũmera atĩrĩrĩ namba tu na nĩngwendaga kũigua ĩna kĩ rĩraugire namba tu rĩ ondaneo nĩkĩ kĩrarĩ ho no arandeirwo no nĩ tondũ rĩrĩ bata kĩrarĩ namba ndũ yakorwo ya available whatever can be improved bara nĩ tu ona kana kũnyongwo no ndĩga ĩkorwo namba ndĩrĩ ho ũguo nĩguo arendaga no rĩu rĩ andũ wa bũrũri witũ wa Afghanistan ndarĩ wa Kenya ndarĩ wa Afghanistan na Haiti
ujari wakwe height Kenya tutingiuga gwithii Kenya ithuĩ twendete atumia aitũ na tũmahete gĩtĩo no uga Kenya ha Kenya ha itũra rĩrĩkũ Kadafifi rĩu rĩ yes offer rĩ ngwenda kũheana atĩrĩrĩ in case he mũndũ ũrenda gũtũmĩrwo map for free gũtirĩ na map processing fee gũtirĩ basi ndikũra kama tondũ no gweta gũtirĩ na map processing fee gũtirĩ na title deed processing fee gũtirĩ na title deed fee no kũreho gũtirĩ na agĩrĩa investors day ranch it's free gũtirĩ initial gũtirĩ na fee andũ hena gũtirĩ fee wĩkĩre ara gatagatĩ ka F na I yoke free warĩkia kũrĩha by the way andũ hothe hena fee wĩkĩre ara tuke free ongerera ara ũcio ke free wagũra mũgũnda andũ hothe hena fee andũ agitabu ndũkĩrio mũtungata ndũkĩrio aka wĩga warĩkia kũgũra mũgũnda rĩ warĩkia kũgũra ũtagũrĩte tiga no warĩkia kũgũra andũ hothe hena fee koguo bei ti ya free arũma nĩtwega ũguo haya thank you mũndũ gwĩtwo Precious Mwaniki. You're doing a great job. God bless you. Asante Zipora, thank you na ndakuona gũkũ. Zipora no ko hiwe mugeni gũkũ mwena fresh. Ona rĩrĩ ona mũtumia ũyũ rĩ nĩguo ndũmũtarĩrie rĩga. Tatarĩrie ũyũ ũmenye enda ũtarĩrie ũyũ nĩ mheshimiwa. Mũni komenya nĩ mheshimiwa. Ũmũtarĩrie kahora ndũkarũgarũge nginya anyite. Good. Wow. One of the senior members. I know. Yes. Rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Monica witũ kũndũ gwĩtagwo tũgwĩtaga Runda Kaewa ndiũĩ rĩu nĩ rĩanyitire biũ tũtihotaga gũgwĩta Kaewa tũgwĩtaga Runda Kaewa tondũ woima matu he taũni ĩtagwo Runda Kaewa ĩtagwo Kaewa Runda Kaewa ĩ thĩinĩ wa Kaewa wanyita na andũ arĩa moĩ twendithie Miami rĩ wagĩraga taũni ĩyo ĩtagwo Kaewa on your right nĩgetha ũthiĩ Miami andũ arĩa nao mokire Runda Kaewa rĩ taũni ĩyo rĩ ũkĩmĩrĩkia harĩa kĩanda rĩ on your left nĩho twaingĩrire tũgĩthiĩ itũra ithaka mũno rĩakĩtwo nyũmba thaka kũndũ kwega andũ a Ngai tũgĩgwĩta Runda Kaewa ũmũthĩ gũkũ gwĩtagwo Runda ũkĩingĩra kuma Kaewa rĩ ũtanakinya Runda Kaewa 400 meters kuma taũni ya Kaewa rami-inĩ nĩho gũkora itũra igeni rĩtũĩkaine nĩ andũ aingĩ nĩ hĩndĩ rĩrathiĩ rĩingĩrĩte meciria-inĩ ma andũ rĩretwo Hurlingham Town View Estate itũra rĩrĩ nĩ igeni mũno mũno makĩria gũkũ ona ndigwĩciria ciana nĩ iracimenya na itũra rĩrĩ rĩ ti itũra inene mũno makĩria no nĩ itũra mũthuri ũyũ angĩratuire itua rĩa gwaka mũkawa angĩratuire na space njega mũno mũno makĩria ya gwaka swimming pool ake kũndũ gwa kuoera cuma tũgazebo we twa kũrĩra ake ka garden gathaka mũno mũno makĩria no handũ hoguo aroiga atĩrĩrĩ reka ndĩkanengere mũingĩ nĩgetha ũteithĩke tondũ hĩndĩ ĩrĩa gũtuĩka nĩ gakũgayanwo nĩ andũ aigana ũna wa gũkũ wa kũrĩa kũngĩ itũra nĩ rĩakũra tũrakarugũria kiumia kĩhĩtũku mũthenya wa Monday na tũrakendia cash ciringi 400 kwĩ mũndũ wa cash arĩhe na mĩeri 3 with a deposit of 100 nake mũndũ wa installment for 50,000 arĩhe na mĩeri 5 with a deposit of 100,000 buroti ici nĩ cia 50 by 100 na thogora ũcio waigua twakũhe nĩ inclusive of title deed investors day everything nginya kĩrĩa ũkarĩa gũkũ nĩ kũndũ prime mũno tondũ mũgũnda ũkomeire rami na gwĩ mita 400 kuma taũni koguo haha nĩ harĩa wendagia indo commercial na nĩkĩo twĩna super commercial na super residential super commercial nĩ cinyitanĩte na bara na rĩu nĩ irĩkĩtie gũthira na super residential nĩ gũthira ĩrathira twendetie 70% kuma Monday tũtigĩtie 30% nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria na ũguo nĩguo kũhana ndĩrahopu Monica nĩ anyita rũgano ruothe wega na Monica ũngĩenda kũmenya makĩria no nguongerera ndeto ciĩ haha nĩ atĩ wagũra plot ya Hurlingham 400,000
wende kumĩendia ona rũciũ rũrakĩa ndagĩrĩirwo kũmĩendia less than 800,000 tondũ ĩyo nĩyo value ya plot thĩinĩ wa area ĩno tũhakuhĩ mũno taũni na twĩrami-inĩ value ya plot haha nĩ 800,000 gĩkĩ tũrakĩheana gĩta kĩheo gĩa kũhinga mwaka harĩ all our investors arĩa megũtũigua mamũkĩre gĩkĩ kĩheo no mũndũ akorwo ũyũ ũndũ ũmwe bei ĩno nĩ 50% off yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ 800,000 yes nĩ wega andũ manyite ũguo atĩ haha wenda kwendia rũciũ wendie 800,000 na ndũgatũgũithie ithuĩ no kĩheo tũrendaga kũheana no kwenda tũrendaga kũmũcokeria ngatho tũkĩhinga mwaka tũhinge na kuga asante. Very good. Rĩu-rĩ Maci-rĩ Monica no mĩona no gĩatũbagire ciothe auge nĩ rekengire aikũrĩngĩre kĩngui haha-rĩ haha ngĩkarĩa na gaciko reke ũrona rĩu kũgwĩra no imagine woete broti ithatũ inya ũcindithania hamwe ũguo atĩ uge wenda kũrĩithia ngũkũ and for your information let me tell you kũrĩa Atlanta kwĩna andũ already mambĩtie gũka na kũiga ngũkũ yes Atlanta ĩrĩa tũrendirie haha Kajiado yes Atlanta kũu kwĩna andũ magĩte makambia kũrĩithia ngũkũ tũrathiĩ magathĩ ĩrĩa arĩ kũrĩa Kajiado bas njĩgĩte kũhetũkĩra hau ũguo ngarigwo atĩrĩrĩ maya mabundi-rĩ nĩkĩ mareka ngaingĩra kuo ngakora gwambĩrĩirie gwakwo we haya tareke njarĩrie mũndũ ũgwĩtwo Maci ile juja ya 690 bado iko wa mbere ndĩmwĩre hatirĩ kerĩ njĩre andũ arĩa megũka project ĩno ĩthiru magatũria ũguo Maci atũria maĩ na nĩtũkaigua tha mũno tondũ tũkũiguĩra mũndũ ũgwĩtwo Maci tha na rĩngĩ gũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka ũtiga hihi kĩongozi agĩtuĩka nĩ harĩ tigarĩte ĩmwe kũrĩa juja ndiona ta gũtirĩ brot kũu gũtirĩ brot alright ona gũkũ twauma niĩ reke he mũndũ ũrenda kwandũrĩria haha Monica wona twauma gũkũ ndũkanahũre thimũ kũrĩgana hena brot kaba ngwĩre haha ona niĩ Rosaline na Karen no thikĩrĩria Karen Rosaline na Monica nĩngũmũhe ũndũ ũmwe hĩndĩ Investors Day nĩngamũrĩhĩra mũgatũma mũndũ o ũmwe for free mũke muone ona kama mũtigakorwo gũkũ nĩngũmũhe ofa mũgatũma mũndũ ũmwe oke ũko mũrepresent na nĩigakorwo ndũgamĩire ta ciamani through the chairman's kit yes na ũngĩ wĩtagwo Veronica Gĩthaitũ na tũrarĩtie nake mũgatũma mũndũ oke haha oke ũguo tũ celebrate nake ũguo na tũhũrwo mbica tũgũtũmĩre ona ũngĩ wĩtagwo Zipora wena kũgĩta othe nginya Zipora ũkũigua guo gũkũ reke gwathira niĩ ndũkanahũrĩre thimũ mbere reke nguonie gĩkĩ nĩ kĩheo gĩa thikũ tũraheana nĩ ũndũ wa beo tũraheana-rĩ hĩndĩ Investors Day mũndũ ũkenda ona korwo ndũgũrĩte na nĩ ũkenda gũtũma mũndũ akakũrorere-rĩ weherio ũgatũma mũndũ by the way-rĩ ngũheana chance ya andũ 10 nona kuma ũmũthĩ ndaheana chance ya andũ ndũgetikire ta mũtungatĩri nĩguo ndakwĩra gũra tu ndũgetikire ndigũkira haha ndũgetikire kana twa mũndũ rĩu niĩ already ngĩna ruo basa naĩ ndĩna ruo ndĩrona kĩrĩa ona njĩkĩte tondũ wa mbarĩra yarĩ ngwĩra yarĩ haha ndĩna ruo mũno super commercial nĩ mũndũ aturirwo thiĩ na mbere kũigua ruo nĩ mũrarega njarie kĩũndũ kĩa ndĩ nakĩo kĩnyume wacha niongerere hiki kitu nitoke hĩndĩ ya Investors Day ndaheana ofa na ofa ĩno ndũkũheana haha-rĩ ndĩrenda andũ meyandĩkithie ndĩrenda andũ 10 extra 10 people ya rĩrĩ mũndũ tagũrĩte buroti na no ende ũgatũma mũndũ oke amuonere ndĩrenda andũ 10 peke yake mwĩyandĩkithie ha thimũ-inĩ yakwa ndagĩka ĩno andũ acio ngamatwara for free marĩ na manyue through the chairman's kit for free andũ 10 nona mũndũ ũkwenda magoka neaga ona ukaona karora kama kakagwa ukani patient bro igatĩrĩrĩ hamjanifanyia vizuri hata for example thoma message ĩno no thome yugĩte andũ kũgene yao for example hau kĩanda biũ ĩrathoma atĩa ĩrathoma ĩkauga atĩrĩrĩ ningetaka ya super commercial
hata mimi tuko na wewe hapo lakini utarenda hapa wacha tukuchekelea hiki kitu tutoke reka tuguthekere hiki kitu tutoke iria na gitabo no tutigetie riri super residential no tutigetie super residential na ndimere andu mwe no ko matiranyona ndika muranyona wega riu kuja wana matari muri tukomborire okay mahenie wano ucio ndi wa ukomborwo muri tukomborire tora muri gokera muciari agathia akongania no ndora mekagira manya macio haha ri ndiye nike ndithiragia mbica yao muno ni brain itakwagiona wega ndiye nike ndiona magetheria muno kende maikie modo ndio makona maguthoma riu ri niĩ ndauga atĩrĩrĩ ndaheana ofa ya andũ 10 arĩa matagukorwo na andũ magũrĩte hĩndĩ ya Investors Day ngamarĩhĩra for free moke maconfirm Hurlingham Town of Estate harĩa ĩrarĩ nĩ ũrĩa ĩraikarĩte makũhe report niĩ ũguo noguo ingĩmera tondũ rĩu ingĩkĩmera ukimerire uraihana the best thing reke magoka hindi iyo akina Beth Gateri that is so sad no wega Beth na Beth ũgeithirie job ũgeithirie job muno no mũnyageithio nĩ barũthi wa thayũ mena mũtungatĩri wĩtagwo John Ndirangu wa kuma kũrĩa JTN ya Nyĩrĩ ũcio nĩ memba witũ na tũmwendete mũno na ũrĩa John atĩrĩ harĩa ciama nginya mũringagĩra nĩ ikagira kũndũ mwĩhoko ũrĩa ũgathiĩ na nginya rikaga kĩama arĩkagia mbere ya andũ arĩa angĩ nĩ ũndũ ũcio nĩguo ũngenagia ĩka kĩrathimo ya kũrĩkĩrĩria wake ambagĩrĩria ũndũ Ngai agoka akaingĩrĩra agatũma none ngũĩ ũtigĩte gatĩ nĩngũigua heho ningĩ na nĩ ũkandehe kũringana na ũrĩa ũkũndoraga rĩ njĩtĩra njĩkĩre no tiguo uma wendi wakwa nĩgetha ndũkamũgũithie rĩ nĩ ndikamũgũithie mbere ya kamera no uma wendi wakwa niĩ ndĩ sawa niĩ nyuma sawa no tondũ wakĩrehe rĩ kĩngĩmĩkĩre ũndũ ngũgĩka atĩa na mjanifanyia vizuri hata Boro Gladys Maina kwa Gladys ni mume bawoko ya shama Gladys dia da kurakara no de hakuhi digitia hanne ba atonya gaterime witu Beth rĩ Beth nĩ mũtumia wa bata mũno ndĩmwendete mũno no tũikaraga ũguo tũgakĩarangia nake na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ macio mega mũno Monica rĩu kĩrĩa tũtigĩtie nyamũ ciretwo there super residential kũrĩa tũraugire gũtirĩ 2 bedroom gũtirĩ 1 bedroom 3 bedroom 4 bedroom 5 bedroom mansion icio nĩcio tũngĩenda cikorwo cigũkũ thĩinĩ wa Hurlingham super residential yes rĩu rĩ ndĩreciria rĩu ũguo nĩguo maũndũ maikaire na hatikĩrĩ tũtanganjia rĩu haha nĩ ihenya rĩaku rĩa kũhuria rĩatigarĩte tũgĩciugĩra ũhoro mũthenya wa ũmũthĩ yes maithe tareke ngũmakie nĩ gũciugĩra tũraciugĩra ũhoro haha akorwo nĩ ũrenda register now not even tomorrow now na thikĩrĩria niĩ tondũ nĩ ngũmera ũma rĩ Tuko kimera ũma kamba waragia understand message haha aya rĩu rĩ ũgathiĩ na rũciũ kuga ũhoro register now otherwise it may be now or never ũndũ ciathira rĩ twahe gwĩka atĩa atirĩ rũgu ĩni ciathira nĩ ciathira no kabeci tũkona nĩ mũtigĩtie kamwe ga super commercial super residential mũigire nĩ yathirire piũ angĩkorwo mambia gwĩtia super commercial thaa ici
Para mimi ndira gutuma kiama mundu uratuma njigua ngoro yako ikituru witagwo Monica. Ni ndira gutuma kiama kuri we. Wikaethera nake handu keheri umwererie kahora. Umwe nitukwendete muno na nitusapotaga muno no ndugetike gukorwo ri nja ya Hurlingham. Ni ngoro mwererie one on one. Ndina kieha na githagathago na ihoru inene ndeigua nginya ta ingirira na kieji muti Monica na kiogogwa ngimaka tondu ona super residential ciahota gukura in a minute from now. Any minute from now. Okay, wewe nĩmatuĩkĩte mtari kũgweta cigana itigarĩte gacoka akaigua reke ndige Ĩtagwo rĩrĩ tigagũkora akaria ĩtagwo the last call to board. Final boarding call. Good. Hatirĩ ĩngĩ yoka. This is our final boarding call to Monica Kirori, Karen Ng'ang'a. Nĩ mũndũ ya aya no not final boarding, final buying call to Monica Kirori. No, see, boarding with Maryland. Mundu uranyandikira akanjira ati patia baruthi 13,000 for 13. Ni tugukorwo tutwaria nake haha. Ni cia children's home mweri 13. Na balance na mimi nichukue ngapi? Na fungu ni gani hapo? Wewe mtoto wa children's home mweri 13. Mwezi 13 Friday no tugakora children's home kure Eloi children's home. Hizo ni ciana tugatwarira irio. Oh, okay. That's good. Eure final boarding call ni yo ya Hurlingham Town View Estate. Ndukaigua giteno yathie ni yathie no ni ukeraga handu he project marendagia Rami-ini he tuja twako twakuamite no ndai na igana ndeigire ngitigira kuigirira ici ingĩ ikirihwo o riria marikirie mwagire ga project kagitakauma mutine kagitaka mwagire takauma na ndikarikana kana kari ga 2024 wa kuhinga mwaka mwagire kagitakau o kukaewa ugutura uragiriria guo mwanjikirie atia ya very sorry tondu ni kurikiria kararikirira na niĩ ndirĩ na ciugo nyingĩ atĩ ingĩongerera cikĩrĩte hau. Ũndũ wa mbere nĩ gũkwĩra atĩ project ĩno ti worth ngiri magana mana, but because nĩ kĩheo gĩa kũrĩkĩrĩria mwaka project ya gũcokia ngatho nĩkĩo tũrendirie ngiri magana mana cash ũrĩhe na mĩeri ĩtatũ with a deposit of 100,000 installment na nĩgetha wĩtĩkie biũ biũ tũtirĩ serious ona ithuĩ rĩ installment ũrakũhe na mĩeri ĩtano na nĩ 5 months nĩgetha ũmenye ga gũcokia ngatho with just a deposit of 100,000 akĩrĩkĩrĩra rĩ tũkiuge atĩ andũ a Ngai 0798008008 ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra gwĩtia mabu 0798008008 kana 0720203721 ĩtia mabu Hurlingham Gĩthira waya kuona kana wage ũria kana ndigaru ĩtia mabu ũrie kana ndigaru at least nĩgetha ũgĩe handũ ũngĩtaha hena tũmũndũ ndacokio haha ũguo ĩ na ngwĩciria ndarĩkia na rĩu rĩ uima hizo za tamaki ni namba gani na gani? Yote ni ya tamak by the way. Mcokerie wewe. Yote imeguza tamak. Yes. Tondũ nĩ project project yothe ĩkomeire Rami. Izo nĩ atirĩrĩ ciothe bro tigĩkomera Rami. Of course. No project yothe ĩkomeire Rami. Yes. Na yothe nĩ ya Marirani. Na yothe nĩ ya Marirani. Na ciothe nĩ cigana-inĩ. Nĩ 50 by 100. Yes. Na ciothe deposit igana. Na hano hetagwo from. Yes. The main road. From the main road. From the main road. So again, kuma tauni haha nĩ 400 meters. No komera Rami. Na Rami kega kahorerire. Na ĩrĩa ĩno ĩhana itonga kũringana nginya na andũ aya maroka kuo. Yes. Yes. Karen ndĩrigaga mũno. Peace. Ona wĩrongai-rĩ ndũrigagwo ũkĩingĩra Karen. Nĩguo nĩ gwacenjia. Rĩu ĩno nĩyo itũũra rĩrĩa inene mũno makĩria kũndũ gũkũ
Funny enough, nĩrĩo itũra rĩrĩa inene thaa ici gũkũ. Haringam na Runde nĩmo matũra marĩa nginya ũngĩhota kũrithĩti na marĩa me ngumo mũno. Yes. Woka nĩ mĩena ĩno. Yes. Rĩu nĩ ndio nakĩo gĩkuongerera. Ona ithi no ndũgĩkuongerera. Namba nĩ 0798008008, 0798008008 kana 0720203721. Ĩyo nĩyo namba ya gwĩtia mabu, na nĩ wega njuge please etia mabu ũmũthĩ, waya gwĩtia rũciũ tũkwĩre we are sorry tũgũthirĩte. Koguo register today tondũ rũciũ gũtuĩkaine rũgakorwo rũikaire. God bless you so much. Hurlingham ĩkĩrĩkĩrĩra tũgakwendithĩria thigũkũ njega ya Christmas na mwaka mwerũ. Wĩna wagĩrĩru mũnene na irathimo cia Ngai. So God bless you so much. Wewe urenda mabu, nuona kuma thaa ici twehera rĩera-inĩ, etia thaa ici agĩthaka Hurlingham ĩkũrĩa ũguo. Bye bye. God bless you. Kwaherini.